koguo nie no nyende kwihoya njire Mr President korona kuhoteteke miaka yo iri tigarite ni alisaini ego ikare atia koguo jugi atiriri maundu maya mothe mekikireri mutugatiri ucio mutungu muraihu wekaga introduction niwe ingikuithia mahitia macio mothe mamahoya mariku macio tondu no cio no wa mungiki agetua ni mwega muno athi mwena uria Pastor Dorcas ni mwega muno no athi na guku ni murata wa mungiki gutiri information ya tari nayo na ni Ngai ni mwega tondu ni ndamenyete aturaga ani recordaga kaundu gothe tukiaria ri ona ni gukanjurie wonaga Saimo atia Saimo arauga hindio ajirie ku record tene na igirira thimu haha na we nduramenya ni ndaikara muno ngikamenya riu nani ri ria njuririe uguo ri Ngai mwega ngikorwo nani haria thimu iriri ndari ha record no kuhunja ndahutirie ucoke urehe muthamaki wa thayu okenjoke njuke unjire tuhure muthamaki wa thayu maundu mau ndurenda uguo ni ati ureka ai tete tuicia muthamaki wa thayu ndicinyitaga wega tuihure arenda niye huthike ani ngaiganie ndagire ndikahura mutungatiri uguo ugaga reke atia augego muthamaki wa thayu na kuria aroragia andu no uguo ugaga ri okorwo ni Ngai ri Ngai hamwe nake na ni uguo njugaga ri ko ni Ngai hamwe nani no conoke muno na wigue thoni no ungijetha na njohi-ini ndukanyita na niyo na twaceraga nao ndamenya mundu ni wa njohi ni mutungatiri ya menyuaga no kura no turanago I know na ndiendaga ngwataniro na nikiona kinya maundu makwa atungatiri amwe aria manyuaga ndwamonire harambe yakwa to ndaregire ngwataniro cia niona ni andu menaja marahurira makanjira video yori netie gucokero ringi riu Reverend we ona ndura ona ngimana njuria atiriri harambe ni yari ngamuria harambe ni yahituki wewe mundu anjira last week ri muragikirite video ya kiria ya harambe nikamwira aca ni video icio ciari iyo ikirito January na mweri wa gatatu mimi sijui na ni gutire kindu ona kimwe ko he mundu aheanire kindu ni giokire kuri ni Ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega karibu sana guku gwitu njitagwo Saimo K na muthenya wa muthi ndi haha courtesy of Tayari Lands and Housing na ndi mwena wa Matu handu twitaga Kabati ngwiraga ni kuri Kabati ya Murang'a na ni kuri no ya Matu kundu twendetie broti muno na tauni ikurite na rate nene muno haha Kabati tauni by the way thaici ungithie urie broti ria wendagirio 300,000 hindi ria tuokaga guku thaici cirendio milioni 3 na mbeca uguo ngwiraga kundu guku ni kundu kwega gwa kuigithia nakuo tondu ni kundu kurakura na rate nene muno muthenya wa muthi ndina project ndakurehera turamita Kabati View tondu wi mugunda-ini ni urona Kabati neno ni phase 3 broti cidira kwenderia ciringi 150 na wagura cash na ni turakwenderia na installment wagura na installment ni 170 ukaigirira 50 balance ukariha na meri 6 mugunda uyu wi hakuhi na barabara ni njui ni urona ona ndugamite barabara-ini iyo ni nduthi ya hituka thitima ni ici ni ukuone ni producer kundu guku ni gwakitwo pio ndirona micii ithiururukeirie mugunda-ini uyu kwina micii mingi na ni hakuhi na town no kilomita 1 kuma town-ini ya Kabati wiheke muno guku ni kuria tutangathaga broti na muthenya umwe thutha wa thiku igiri ugakora ni ciathira so we karibu sana for more information hurana beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 ungenda guthie site guka site visit hurana beno ya thimu ungenda guka office cie kuria Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302 mko karibu sana hapa kwa Tayari asanteni sana yes karibuni sana eroreri aito na ni njui muri okuo wega Ngai ni amumenyereire na ithuĩ twi haha ni tuoka na twina prophet Maina wa OTC na ngakena muno ni gucererwo ni ndungata ino ya Ngai ni munabii wa bururi ndio ngire turekirire video na ndirona andu makiuga Saimo no ikara muno ta kurehe prophet nitukoragwo tumweterire na njira nene muno guku na ni twagiuka nake haha ringi na ngaigua ndikite muno
ni undu wa availability yake. So muikare hau nigetha tukorwo tukiaraniria na tuigwe uria Ngai arenda. Prophet, karibu sana sana. Asante. Ni wagema muno na njira nene muno. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũtũgemagia. Ĩni. Ayo thutire. Ona ndiakĩigua no nyende tayo. Nĩ yagira muno. Ndĩkuonia harĩa ndĩrutaga. Na no gakinya bei. We karibu sana. Ngai nĩ mwega. Nĩguo. Nĩ ngenaga nĩ arĩa mangũragĩra thuti ici. Na ingĩ ti cia Kenya. Ukamenyaga ũguo. Nĩ teo ri. Ndiakĩona nĩ athakara. We mũndũ ũrakinyire ira. Kuma America na njĩra njogera na thuti. Haiya. Wĩkĩra cia kũrĩa. Rĩu America, UK, kuguo, Germany. Nĩguo. Mandehangagĩra tũkuo mũno. Nĩ favor ya Ngai. Ona ndigwĩciria ndĩrĩga kũrũgũragĩra tũrĩ. Nĩo mandehagĩra. Ngai aromarathima. Thaa nĩyo itamenyaga gũthiaga atĩa, ndareherwo thaa ĩkĩrĩ na wiki igĩrĩ ikũra. Kũra kana gũtunywo nĩ andũ. Niĩ ona ndimenyaga kana nĩ handũ. Ndoko nĩ handũ thiaga ũkamenya mũndũ akoya. No rĩngĩ nĩ cia goro. Mũndũ ũcio aroire kwa Jeno ndĩragũrĩirwo nĩ arahĩtirie. Nĩ arahĩtirie mũno. Na ndũĩ bicara nake. Okay, rĩu rĩ. Kwenda twambe tũhoe. Thank you muno. Asante. Jehova Ngai, ithe mwathani witũ Jesu Kristo, nĩngũgũtĩĩa nĩngũkwambararia. Thengio nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ mwathani. Nigetha twarie kiugo gĩaku mwathani na ndungata yaku Saimo. Mwathani nĩtũgũgũtĩĩa na nĩtũgũkwambararia. Nĩ tondũ ithe witũ tũkwaria mwathani ũtũtongoretie, ũtũhete roho waku mũtheru. Nigetha kiugo kĩrĩa ingĩaria mwathani gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aingĩ baba. Mwathani ona gĩtuĩke ũhonio wa ngoro nyingĩ nĩ tondũ wĩ mwega. Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ nĩ ngũgũthaitha nĩ tondũ tũkoretwo tũgĩkũhoya nĩ tondũ wa mĩtino ya ndege mwathani. Ithe witũ nĩ tũkenete tondũ nĩ tũgũthaithĩte tondũ rĩrĩa waririe nĩ kũrakoretwo na ihinda rĩa ndege kũgwa mwathani. Na rĩu ithe witũ nĩ tũrona nĩ wĩricũkĩtwo Ngai, tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na tũgakwambararia. Mwathani ndege ĩrĩa wĩgĩte ikũgwa 17. Mwathani nĩ tũĩ kũhĩtũkĩra mahoya marĩa ngũhoete na marĩa ũhoetwo nĩ ndungata iria ingĩ ciĩ kũndũ gũtiganĩte. Mwathani nĩ ũiguĩte Ngai. Ona ĩno ĩmwe ĩronekana ndege nene ĩkĩgwa. Mwathani no tũgũthaitha wĩtĩkĩre ithe witũ mwathani kũhorohia ũru o wothe, na wĩtĩkĩre mwathani ithe witũ andũ aitũ maingĩra ndege matigathirĩre ndege-inĩ mwathani. Jehova reke magathiĩ na magakinya ona magacoka na thayũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ ndingĩriganĩrwo nĩ gũkũhoya nĩ tondũ ihinda rĩrĩ mwathani ithe witũ nĩ kũrĩ na mbura, nĩ ihinda rĩa mbura mwathani nĩ tũngĩgũthaitha. Oigĩte nĩ kũrĩ na mĩiyũro ĩtatũ ĩgũka mwathani na nĩ ĩgũthingithia bũrũri wa Kenya. Twagũthaitha mbura ĩno ĩraura ĩrotuĩka ya kĩmera mwathani. Jehova ũrotũteithia ndĩgathererie andũ Ngai, ndĩgathererie mawĩra ma andũ mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Mwathani twagũthaitha angĩkorwo baba kũrĩ andũ mathĩrĩirio gũthira na mbura ĩno ithe witũ Ngai, na niĩ ndamarĩria kiugo gĩa gũtũũra muoyo nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Kũrĩa kũronekana kwĩna icigo imwe mwathani ciĩna mĩihũro baba ĩrathereria andũ mwathani, twakũhoya baba wĩtigĩre kũringwo nĩ tha matu-inĩ tondũ watwĩrire ũrĩa tũgakwĩra mwathani nĩ ũgatũigua. Na rĩu Jehova Ngai nĩ ngũgũthaitha nĩ tondũ wa bũrũri witũ mwathani, moritũ marĩa makoretwo marĩ kuo, we nowe ũngĩhota gũtũteithia na gũtũiguĩra tha mwathani. Ona maheni marĩa makoretwo marĩ kuo Ngai, ugaga nĩ ũthũire mũndũ wa maheni. Jehova Ngai ndũgatũherithie nĩ tondũ wa andũ arĩa marahenania. Mwathani ndũgatũherithie nĩ tondũ wa andũ arĩa maratũhinyĩrĩria. Jehova Ngai nĩ tũkwĩhokete na nĩ tũĩ ũteithio witũ ũkumana na kũrĩ we nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Amen. Mwathani arĩa othe manjĩrĩte ndĩmahoere ithe witũ marĩ arwaru, angĩ matena maratathi na angĩ magĩte thayũ wa ngoro, angĩ nĩ macira, nĩ ngũgũtĩĩa mwathani nĩ tondũ baba nĩ njũĩ nĩ ũkũmahonia nĩ tondũ wa wega waku. Thengio kinya nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa ndarĩkia kwaria nayo ndagĩka ĩno mwathani ararĩ na cira Jehova Ngai, na tondũ twanakũhoya mwathani na wanyitanithirie nake bũrũri ithe witũ wa Amerika mwathani. Thengio ithe witũ nĩ tondũ nĩ anjĩra cira nĩ ũrateanĩirio mwathani. Nĩ wega Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thengio kinya nĩ andũ arĩa tũhoete nao mena nja
makoretwo na macira mwathani matimire Kenya mathi bururi wa nja baba makagia na macira mathire guthukuma no ni tondu ni kuri uru ukoragwo woheirie mundu o mundu mwathani ithe witu ndaguthaitha macira macio ari othe mena macira mabururi-ini manja mwathani umaiguire tha ona mutumia uria turahoya nake turariria kiriraga baba ni kuma kihoto giake bururi wa ugeni mwathani uromuiguira tha riu hamwe na aria angi othe matwiroragira ona aria mangiukarita mwathani Jehova Ngai marathimiro meke maundu mega honia ngoro ciao aria matemana tathiu mahe aria matari wira umahe ari hiko ciao mwathani ithingithitio ni uria muru Saitani ndakuhoya Ngai wakwa witikire mwathani kuihanda ni tondu ni kuri na roho wa kunina ihiko ni kuri kinya na roho wa thina baba wa kunina biashara mwathani twaguthaitha utuiguire tha no twike maundu mega Jehova ni tuguguthaitha ni tondu ithe witu Ngai we watwirire twagwita mwathani na ni uri tuiguaga uikaraga weterie kuigua mahoya maitu ni kuri mahoya mwathani tukoretwo tugikuhoya mwathani ni tondu wa gavana Kimani Wamatangi mwathani ithe witu ni wamuheire giti kiu na gitumi giaku Ngai na hindi ria baba waririe uhoro wake mwathani ati ni kuri na thu cikumwarahukira baba ni ciarahukire mwathani na ni tondu wa mahoya maria tukoretwo tugikuhoya na ndungata ingi mwathani twihingite kuria na kunywa baba ni tuonete uhotani waku Ngai uromurwirira ni tondu ni waigire mwathani ni andu marahukite baba nigetha mamukirire ona angi makahuthiro mwathani kuheo mbia ithe witu Ngai nigetha mamweherie giti-ini no we Ngai ware mbare muno warugamire nake cuthirio wone wira mwega arutaga Ngai ithe witu ona guteithiriria aria matari hinya mwathani ithe witu wona wega ucio Ngai urotuma ture giti-ini kiu baba ni tondu wa wega waku na ware ithe witu marahukite magatuika thu marotuika arata ake uromuiguithania na MCA na atongoria aria angi othe a Kiambu mwathani nigetha marute wira me hamwe weko tauguo Ngai ngumo no gociro gucokera ni tukuonete mwathani tondu bara icio baba thuru guthie kirima mwathani ni ithirite baba Ngai ona riu ni turetikia mathina maria me county ciothe Ngai ni turetikia ni meguthira ni tondu wa wega waku ririkana ithe witu baba ona muthamaki mwathani twamuiga guoko-ini gwaku Ngai mwathani we ni oheanaga muthamaki mwega kana muru na Jehova Ngai muthamaki athukaga hindi ria andu a bururi nao matuika akwaga na mwathani na yo kama negere muthamaki wa kumahinyiriria aiko ni mehia maitu Ngai uroturekera no tuiguire tha mwathani ariria ngoro yake na meciria mwathani nigetha ithe witu maundu maria erire wa Kenya ahote kumaruta baba ni tondu ni ehitire na akio ya Biblia na akihita mbere ya andu mwathani na tukiuga ameni Jehova Ngai ni urakaraga ni tondu wa mundu wothe uthukagia mwihitwa tondu ithe witu Ngai ware mari mwe wi Ngai wa irikaniro na ni uhingagia mwathani ririkana rigatho wagacagua baba twamuiga guoko-ini gwaku Ngai kuria guothe arathi ithe witu ni turona kwina thu iramuma thutha o cikienda muoyo wake mwathani twamwitiria araika aku Ngai akiumagara kuri utuku na kuri muthenya mucii mwathani uromumenyagirira ari othe ithe witu maheagwo mbia nigetha mamunyararithie ona nigetha mamugere ngero mwathani twina witikio rigathe wagacagua gutire urwe kuona hamwe na family yake mwathani uromagitagira uromarithagia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tui Ngai we niwe waigire atihera thirikari-ini ni akagia na mugambo no nducio ithe witu ni uhingitie ni tondu we nduyugithagia na ru turetikia mugambo ucio ni ugutuika uteithio thiini wa Mount Kenya ni ugutuika uteithio thiini wa bururi wa Kenya no tuike uteithio kuri aria mena hinya ona aria matari na hinya mwathani twagikuhoya baba twini waigua ni ukuhingia ona atongoria aria angi othe a Mount Kenya manyitithanie baba nigetha matuike kindu kimwe uromateithia magie no ndu ucio wa kurekanira ni tondu wi Ngai mwega weko taugo baba ngumo no goci irogucokerera ona mwecimu Kimani wa Icung'wa mwathani ni twamwitia na mahoya thiini wa ritwa riaku itheru Ngai ona Moses kuria twamwitia na mahoya nigetha moke manyitanire na andu ao ni tondu kuria mari ithe witu urauga ni ukuregete na tondu Ngai ni ciana citu mwathani ndugetikire maikare kuu ringi baba uromakura kuona hinya waku ona uhoti waku weko taugo mwathani ngumo no goci irogucokerera ngoro iria ciothe iguraritio baba ta mwecimu Ndindi Nyoro mwathani muturi ithe witu nake baba na atongoria aria angi baba magurarite ngoro ni tondu wa kweherio ithe witu na giconoko twina witikio ni ukunyitira ngoro ciao
na nĩ ũkũmahe mũgambo nĩ tondũ wa wega waku na rĩu nĩguo twahoya twĩno igwa nĩ ũkũhingia rĩtwe nĩ rĩithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia amen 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 wow no niĩ ndakiamũrirwo hoyagĩre andũ othe nĩguo ona ndiĩ nĩkĩ ndariganĩrwo kũhoera Raila Ngai aramũririkana Ngai nĩ akũmũririkana Ngai aramũririkana mwena opposition nĩguo mũtungatĩri agĩrĩirwo gũtungatĩra andũ very true ega oru na arĩa oru amatungatĩre kinya magatuĩka andũ ega ndũngĩcagũra ndũngĩcagũra nĩguo na kũhoera wa Kenya othe na arĩa me mabũrũri ma nja nĩguo Ngai anyamũrire nĩguo one ndũkĩrĩ karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ asante njuge nĩndamũgeithia na ngĩthi ndo mwathani na nĩ njũĩ nĩ mũtwendete Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na njuge Simon nĩ tondũ wa kaũndũ karĩa ũranjĩrire nĩ wĩndĩ atigĩte kũhana ũũ nĩ gũthakarĩte mũno mwena rĩu nake mũndũ ũrĩa ũrakĩnjĩrire arekire kaũndũ gakarĩ amũrathime amen nĩ tondũ nĩ wega mũno mũndũ erutĩire nĩ kuona ndungata cia Ngai harĩa ciaragĩria akona nĩ hagĩrĩirwo gũthakara nĩma ũranyitĩrĩire Simon Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na gũkũ kũngĩ ndakwĩrire tũgũthiĩ kahora nyũmba ĩno nĩ nene mũno ndwonagia andũ mwena ũrĩa mone ũrĩ hana ũguo koguo hangĩkorwo he mũndũ ũngĩ mũnyitĩrai mũndũ wa Ngai nĩgetha tũgoka tũgakĩona o toguo marakiuga reverend nĩ aikarĩte agĩgoka tũgoka tũgakora handũ hega by the way nĩ hĩndĩ ĩngĩ wamerire mangũrĩre ite ndonire ite ciganona ĩni rĩu andũ moka nĩ monaga ha kũhurũka nĩguo Ngai akũrathime tũthaka mũno harĩa ĩni Ngai amarathime na mwĩke maũndũ mega ningĩ nĩ mwanake mũnini ũyũ mũnyitagĩrĩre nĩguo family ndĩkanore agĩtũhosti kũhunjia augage nĩ ahunjia watũmire nĩguo Ngai amũrathime na mwĩke wega amen nĩguo rĩu rĩ niĩ na niĩ njokeria andũ a Ngai ngatho nĩ tondũ o ũrĩa marũgamĩte nani nokorwo kwĩragwo kĩnyũthi ndĩrakorĩra hau nĩ sawa njuge nĩ ngatho nyingĩ nĩ tondũ onokorwo kwĩragwo kĩnyũthi ndenjaga nĩ ngoraga nĩ ndĩrenja although rĩu no ninjagĩrĩirwo kuga tondũ no nĩndĩrakĩmenya ũndũ ũcio ũrĩa ũhana njuge nĩ ndĩracokia ngatho kwĩ mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ gũtũgũrithia itĩ na ndĩrakena mũno Simon tondũ hĩndĩ twatangathĩte itĩ nĩ 2,500 na rĩrĩa tũronire itĩ cia 3,500 tondũ iria cia 2,000 tũronire ti njega mũndũ wothe watũmĩte mbia niĩ ndĩramaka mũno nĩ makĩgongona gĩkĩ kũrĩ arĩa mathurĩtwo gwaka maraiga niĩ ndatũmĩte itĩ 20 na nĩ ndĩraiguire ndĩ 35 na ndatarĩte na mbei ya 2,500 akongerera nĩguo tarĩu na he mũthuri atũmĩte 20,000 na nĩ atũma 20 onokorwo icio 20 agĩtũmĩte cicia itĩ no ciathire kwĩ mũndũ ũngĩ na njĩra ĩrĩkũ we ciathire kwĩ mũndũ ũngĩ na ndakĩnjĩria ndĩ na message nyingĩ mũno cia mũndũ agĩciria nĩwe atũmĩra agatũmĩra mũndũ ũngĩ nĩ ta ũrĩa ũngĩtũmĩrwo mbia nĩ ũrakũhosti nĩ ũkũrehe rĩu ngoretwo na message nyingĩ mũno nawe wakĩrega kwĩhokeka message iria ndĩ nacio cia kuma January rĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtia mbia cia itĩ mũndũ no eke ũguo ndĩ nacio nyingĩ mũno message mbeca cia kĩgongona citiendaga itherũ nayo korwo no watũmĩire mũndũ mbia na itianginyĩire ndũmĩra message ĩyo kana akũhũrĩre thimũ na ũhũrĩre thimũ na andũ arĩa othe maretĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo njuge Ngai amũrathime na twagĩte kũheana date ya kũhingũra kanitha nĩ tondũ tũrendaga twambe tũgĩe na itĩ nĩguo na poleni sana kwĩ mũndũ wothe ũtũmĩte mbia he mũndũ ũngĩ na niĩ watua kũnjetha thimũ yakwa nĩngũkũnengere ũkanjetha ndĩni nĩguo na rĩngĩ ũgatũma WhatsApp rĩu ona kũrĩa ũranyonaga nakuo nĩguo ndũkanorie mũndũ ngũnyita Reverend Maina atĩa ũkadirect kũrĩ ni na waga kũnyita ũmũthĩ nĩ ũkũnyita rũciũ waga kũnyita thaa ici nĩ ũkũnyita hwaĩ-inĩ koguo njuge Ngai amũrathime na nĩ tuonete itĩ 500 na nĩ ndĩretĩkia ici ingĩ 1,000 itigarĩte nĩ ikuonekana nĩ tondũ wa Ngai na gĩtĩ kĩmwe nĩ 3,500 ũngĩtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kana 2 kana uge nĩ ũkũgũrĩra family yaku Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke maũndũ mega kwa gũkorwo gĩtĩ kĩu gĩoka gĩikarĩrwo nĩ mũndũ kĩrathimo kĩu gĩũke mũciĩ wanyu kĩrathimo kĩu gĩtũme kĩhiko kĩrũgame gĩtĩ kĩu gĩtũme mwĩtũrĩre na thayũ koguo
niĩ nĩ ndĩramwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno nyihĩte mũno na niĩ ndũkona ndĩna mbara na mũndũ nĩguo ona ũcio ona he mũthuri tũigĩte watũmĩirwo 80,000 nĩ ndakuonetie message ehe kana tiwe nĩ ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũthuri ũcio nĩ arahũrĩire thimũ tondũ nĩ onire tũkĩaria na nĩ ngwenda gũkiuga etagwo Apostle Benjamin na nĩ arahũrĩire thimũ aranjĩra thimũ yake rĩ nĩ akoretwo atarĩ nayo ihinda rĩa wiki igĩrĩ na arakiuga ndekũrega tondũ he mũndũ wahũthĩrire thimũ yake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na arora ũndũ ũcio rĩ indo mbia iria itũmĩtwo akona nĩma nĩ ciatũmĩtwo na araiga we nĩ egũkua mũrigo ũcio na nĩ egwĩtĩkĩra gũkua mehia macio mahũthĩrire thimũ yake na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire koguo mweri ũyũ kiumia gĩa gatatũ nĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ araigire nĩ agoka kanitha-inĩ tondũ ona akoretwo kwanja akĩnjetha nĩendaga tũkorwo nĩendaga thinga hoere kanitha wake koguo ndĩragĩtigia gĩkorwo nĩ anjethaga ngahoere kanitha wake rĩ agĩkĩnjia atĩa na nĩ aratambũra maguta makwa na tũtiowaine koguo kũrĩ andũ mahũthagĩra thimũ citũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire koguo mũtungatĩri Benjamin Ngai akũrathime na wĩke wega na oka Sunday ĩyo nĩ tũkanyitanĩra koguo maũndũ mothe nĩ marathi wega na kanitha kũrĩa no tũrathi wega ũguo tũretĩkia mweri ũyũ wetano ma Ngai angĩteithia mweri ũyũ tuone itĩ ma nĩ twagĩa na date ya kũhingũra nĩguo na Reverend Maina ũkanjĩtĩkĩria twahingũra kanitha rĩ niĩ itĩ icio nĩ ngakorwo na mũcabara wa tũgũra itĩ ingĩ tondũ kanitha ũcio rĩ kanitha ũcio nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na nĩ wahũthĩra ihinda inene mũno gũkorwo ndirauga nĩ ũru for now reke twambe tũgũre itĩ icio no he itĩ iria ndĩrona ciagĩrĩire kũu no na tũtĩ twĩho tũkoragwo nĩ wathiĩ thieta wone tũtĩ twĩho ona mũndũ ũgĩtua kũhĩtũka nĩ kũhingwo tũhingagwo ũguo woka tũkahingũrwo ndĩraiguithĩka atĩ itĩ icio nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ kanitha-inĩ ũcio Ngai angĩrogoca niĩ twahingũra kanitha ma nĩ ngambĩrĩria campaign ĩyo o kahora onakorwo nguoya mwaka mũgima tũtigĩrĩre kanitha ũcio nĩ twagũra itĩ ici tondũ nĩ njũĩ hau nĩ harutĩtwo for more than how many years nĩguo nĩ tũthiĩte rĩu tuge tũrathi mwaka wa kaigana tuge mwaka wa gatatũ na kanitha ũcio ũhũthĩrĩte makĩria ma mirioni 40 ona nĩ makĩria ĩtiguo angĩkorwo itĩ cika na Saudi rĩ irarĩa mirioni 10 haya ta njĩra kanitha ũhũthĩrĩte mirioni 40 rĩ reke nĩ tũkwaria ndeto icio tuma kamera-inĩ tondũ nĩndĩraiguithĩkaga ũguo no niĩ kĩrĩa kĩngenagia Ngai ndarĩ areka kanitha ũcio rũgame nĩma kwanja andũ aya kanitha wa PCA na ICK nĩguo Ngai amarathime mũno aya metagwo mũtaratara nĩ makĩte kanitha ũcio na kwĩrutĩra kũnene mũno nĩguo magoka magaita mahiga niĩ thomaga kũna nĩ ndaririkana nginya ũkĩnjĩra ndĩna acirika PCA na areke ndĩkanie na ũtũke we niĩ andũ acio Ngai amarathime nĩngũtũra ndĩmendete na kanitha icio cia mũtaratara o hamwe na kanitha ũrĩa ndĩkĩhunjagia wa Born Again nĩ marutĩte wĩra mwega mũno ona kũnyitĩrĩra rĩu niĩ ndikĩrĩ na ũru thengiũ mũno wĩ karibu sana rĩu ũkwenda atĩa rĩu rĩ nĩ ndiendaga kwaria mũno ũkĩaria tondũ rĩu ũnjĩraga Ngai araugire na nona rĩu ndũngĩhota gũtukania maũndũ macio merĩ although he maũndũ ndĩrakĩona magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ndikĩũĩ mwerekera wĩna kũ rĩu nĩ tũronaga ũhoro wĩgiĩ ciana ici cia thukuru maũndũ marĩa cirekwo rĩngĩ kĩũngai-inĩ ndiũĩ maũndũ macio marũgamĩte ha kĩũngai-inĩ rĩ nĩ ũrathi ũrahinga tondũ ũrathi ũcio rĩ ndawarĩtie 2022 kwa mũrata waku wĩtagwo barothi wa thayũ na ngiuga ũthamaki ũyũ nĩ ũkanyararo kinya nĩ ciana na to gwa barothi ona gũkũ nwarĩtie ndarĩtie twĩna kũrĩa nĩ ndaririkana twĩna kũrĩa Sahara na kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩa mahĩndĩ ciothe koguo rĩrĩa Ngai augire ũthamaki nĩ ũkanyara ũyũ ũkaugagĩrĩrio kinya nĩ ciana rĩ ciana nini rĩ rĩu andũ nĩ metĩkia atĩrĩrĩ Ngai ugĩte ihinda rĩu rĩakinya mũkamenya ũthamaki ũcio Ngai nĩ aũregete nĩguo na ndakwĩra oma ũthamaki ũyũ Ngai nĩ aũregete ona ũngĩgeria kũgemio na ki ona ũhumbũ ki ona ũtũhe ki ndũngĩagĩra
niguo koguo nie no nyende kwihoya njire Mr President korona ukuhoteteke miaka yo iri tigarite ni alisaini ego ikare atia ni abenegere Uhuru Muigai wa Kenyatta arikie wira uria atigitie okay tondu Uhuru ri project nyingi ri ambiriirie ri cioka tamu yake ri wega etiguo na ni kindu kionekanaga kinyo umuthi uyu very true nona na tondu ndarikirie ni kugio ni Ruto deputy president ri ni amugire muno akimurumithia muno na akimunyararithia Uhuru akiaga thayo na akioka ithe ndakiremirwo ni kurikia wira uria magitigitie niguo na Uhuru ndakimunengere miaka iyo iri arute wira arikie wira uria atigitie tondu Uhuru menye athanire aikarire giti miaka 10 no aruteire andu a Kenya wira miaka 5 na andu mamenyage hau niguo arutire miaka 5 tondu miaka eno ingi 5 yari ya kurumo yari ya corona yari ya ngigi yari ya miyuro ya mai yari ya njuragano ingi stamenyekanaga ni cia muthemba uriku na icio tija cia gotini cia thirikari tondu menye gitiribu kiu nikuo kinya nyokuririkana kinya mundu kimwana kioragire nyina gikiuraga ithe na ciana ciao Kiambu hindi kwari na njuragano nyingi muno koguo bururi ni wagagaire muno Uhuru athanire Uhuru aruteire andu wira miaka 5 actually kuma hindi ya corona ndigwiciria Uhuru ni ahotire gutiri rohotire gwika alafu andu mamenye atiriri onoko ni mamenire Uhuru niwe wa mbere gukoro na thirikari ina ite cia governor women rep na icingi niguo gutiari nona koguo ri ona muthuri cio akiri kugeria ageririe muno korwo ni Ruto wambiriirie na magavana na senator uguo na women rep ri thaici agiri kaburi agiri mukuo korwo niwe angikorwo riu ahegetwo thirikari yambiriirie kwana korwo na gavana nio ni kuri gavana we ana korwo thirikari-ini na ni araremo korwo niwe yanjiriirie agirira ndiritu muno koguo Uhuru ni mundu wa kurutira ngofia na atio ono korwo ndi umumenete mundu ucio no wa gutio na uria twamumenire no ithu turacokire kuga kaba Uhuru na turajia kumwetha koguo andu aria me hakuhi na muthamaki ni mamwire Ngai ni arikitie no thamaki wake niguo na alisaini eheretwo yani ona angigeria atia kana atia na ngitikirika we aiko mundu araheana milioni 20 akarumuri atwara miradi akarumuri na ndironire nginya ma MP makiuganga ni makuongererwo mushara ta imagine oria mekaga hindi ya Uhuru no yakimeraga megurukie gutiri kaundu na kamwe Ruto ekire Uhuru Ngai atekumwika na agigekaga times koguo ri okonde kurisaini ri miaka eno iri ni ekumenya ni gukorwo emiritu muno kiria ahandire ehariririe gukigetha ihinda-ini riri okay ore wothe kuri ni arakigetha na nikio nie ndirahoya Ngai na nikio igwa ngihira Ngai ateithie tu andu aitu maume kuu ari tondu ti kwega na gutiri na Ngai andu a murima ni mehere niguo na Kimani Icung'wa ndakaugiririo aca ni Ngai wa muigite hau ambe arute wira uria Ngai endaga koguo njugi atiriri tariu ri hindi Ngai anguriirie horo wa gavana wa Miru na gavana Kimani wa Matangi na ngiona Kimani wa Matangi ni ekweherio giti-ini tiga riu kwagia inegene ria MCA ni mekumweheria ngwiciria Kimani wa Matangi ena kindu aingira giti-ini ri ena kindu mieri 7 hau uguo niguo ndanjirie kuona mieri 6 hau uguo 7 niguo ndanjirie kuguririo horo wake kwina njama irathugundo ya kumweheria ite-ini na ni kuririkana ndathiururukire muno Denisani iguru na kinya Ruiru ino na ni kuririkana ni ndathiururukire Ruiru na ngiingatirio ni Kanju okay ngiugaga andu aitu mutikahuthirwo kuhura Kimani wa Matangi tondu ti kuhitia hititie no ni andu marenda kuhuthirwo mamweherie okay ona riu ri
na ninge menya atiri tondu nie ndikiri kinya namba ya Kimani wa Matangiri na nie ndimuonaga news-ini nie ndacemania nake uguo riu ngikiuga atiriri tondu Ngai ni arakiuga ni mahenire athi kuhurwo andu a Kiambu mamenya ni mahenire na horo ucio ni ndawaririe muno ri ngimenya nie nguthie kirima kuhoya koguo ni twahoire thiku ithatu maita matatu okay nona ona riria MCA marahukire ngiona ndu ndirahota kumukinyira ri na ndio ngumurutia na raini iri kuri na nie ni thurite guthie office ya mundu ndoka kuri we njuragio ati urenda ki twire urenda ati nurakuhete appointment nurakuhete riu nie ndiendete niendaga ndumiriri ya Ngai itware na ni ngwenda kwira andu a Kiambu mamenye o Kimani wa Matangi ona mamweheria nona gavana uria ngiogoka no ndakwira no gukariba akahurwo muno na Kiambu ni magiriirwo metikire to Kiambu nyonaga gutie mundu uthiaga tamu igiri nemwe nitaguo by no Ngai ni amahete mutongoria ogwetwo Kimani wa Matangi no matiramenya ona kuria Kimani ekite ni sawa na maria tahotete gwikari ndungihota gwika maundu mothe na muthenya uyu na muthenya umwe nie ni gwenda kwira andu a Kiambu Ngai akinjariria mundu ucio ni muthure ni Ngai niguo na ni kuri na maundu eguka gwika onake ngwiciria ndoi kwina maundu Ngai ekumuhuthira namo mabata muno na megukenia andu a Kiambu okay koguo kwi hindi agagirio akihana te gute mwerekera no nie nguga ona tutari tuonana ni ndimuhoyagira muno na tukinya ona tuhoyaga no te gutinda ukira mundu niguo ona koguo andu a Kiambu nie korone ni ndorio andu a Kiambu nie ndie wa Kiambu na ndikiriragira basari Kiambu okay ona kuria ngorago ndie ndagira no njuge atiriri muthuri ucio ri ni mamuhe tamu ya keri niguo na ni magakena wow makimweheria ri ni makaririkana video no twaririe umuthi ni mweri ciga mweri 12 niguo wena 2025 niguo ni mukaririkana na ikyo ndagweta date iyo mwamweheria ni mukaririkana koguo aria angi marenda gite kia gavana Kiambu ri Ngai angi mateithia ri mambe maikarite ini ciao Kimani wa Matangi arikia ri macoke moke na ni magakora kinya thirikari thondeke kundu guthondeke yani mathika undu kena ngwataniro na wendo niguo riu ri makirega ri tukiuge atia uhoro wa kawira no waritie muno ni ndirarikana na twena riu ri uhoro wa kawira ucio ni twaririe muno no twaririe ingira thirikari ni oro uguo ni akeherio gitiini na riria gwakinyire hindi ya mbere akienda kweherio ni MCA ni twageririe kumukinyira na tukigeria kinya kwa video ira twaritie maingira oro uguo thirikari-ini tukigeria gutumira aria me hakuhi nake no riu gutiri report twagicokire kunyita na thutha wa gutindiko muno ri ngiuga Ngai araiga ni akehera no Ngai araiga mbe athikiririe ndumiriri ya Ngai na ko ni athikiririe ringia muokoire muno korwo ni aiguire na gimwena ni ukeherio na riria twahotire gukinyira muthuri wake nake muthuri wake ni ndurika muthuri wake ni ndurika tondu riria tumwe eriro ni Pastor Karanja wa kuria Nyeri tondu we twatumite amwethe akiona namba yake akimuhurira akimwira ni kuri na ndungata ya Ngai ingienda kwaraniria na gavana na maundu maya akoretwo akihitukira ri ndungata ya Ngai ni yaritie ingira thirikari ni oro uguo koguo no twende tumwethera appointment muonane na gukorwo kwina mahoya no yacokirie atia o matirenda mahoya twambe twihoere aija we riu nani ngikira Ngai ngithie ngihoya ngiuga Ngai kuria wandumite ri ni twanyita macokio twero twihoere mahoya macio ra tutumite tukamuhoere ri na muthuri we ni arega ri we Ngai matware kundu kungi mateithie mundu ungi mateithie Kimani wa Matangi riu ithuĩ twatiga niguo no ona riria acokire eherio acoka riria acokire ni senate haya riri ingi aroka eherete Ngai akiuga ni ekwehera niguo no riu ri Ngai akiroro mwega hindi mwe ya hindi ni agacoka giti-ini hala okay itoika ni githurano kiria kiho kana kingi kana niki no ni agacoka tugweterera ni agacoka thirikari-ini okay riu ri umuthi ngwenda twaria atiriri ngwenda tuge
uhoro saitani ni atuhitiire ithuothe. Okay. Na nikio mundu araria uria kwenda, uria ungi akauga uria kwenda, tondu turi ahitire ni saitani. Ona ma MCA maria wonaga ringi makihaguna magavana. Ungimuria muthe mweheririe gavana wa Itito niki, mweheririe Kabogo niki, mweheririe Kawira niki, gutiri mundu ungihota gutariria. Niguo. Fata ni mone kiria marenda. Ona. To ni mahe kindu marahe. Na ni ndienda kuga atiriri, saitani ri ni atwihitiire. Na ehitiire andu othe. Niguo. Ehitiire kinya hunjia. Ona ithu twi handu horu muno. Niguo. Ero na kinya kurona andu maikara uguo magitumakagia ati ni kurekereria ni nguga. Urauga ki? Na no kwendia fi. Na ni kuhoerwo hoiro rutha. Niguo. Uthukie ritwa ria Reverend Maina wa ODC. Na Ngai augite ni auga. Niguo. Ona ogeria gwika ate. Very true. Koguo ni njugi atiriri. Taru ni urona muyuro uria wiko mai burere ikuo. Na Ngai ni araiga kwina miyuro 3 igukora thirikari ino ya Ruto. Na ni miritu muno. Na ndia hoya Ngai mbura ino ri ni igukia. No ni kuri na kundu. Okay. Andu meguthi hathara muno icigo imwe. No kwina miyuro 3 iria igathingithia ino thirikari kinya we mwene aremo ni kwaria. Tondu areciria no jensi maramuhura na ciana. Riu kwina ihura ria Ngai we mwene. Ala. Koguo kwina giconoko kimwetereire ihura ria Ngai we mwene. Nigetha kiona ni aria maratuma ri. Riu burari ekume-challenge naki atire na ya Ngai atire nigetha amenye miyuro egikiuga ni guka ni ahoe Ngai amuteithie tondu ni maundu mekumakia kinya thirikari na maundu maingi muno kinya mama biashara mathuke we koguo njuge wega ri tondu na arikia no akehera ri kabari saini o rimwe riu ri wa mbere na ndagagitige githure kidiki mari saini hamwe mathi nake okay githure kidiki acoke mucii kwao anjiririe upia githure kidiki angieherera munene wake githure kidiki angigea na ngumo nene muno angituika na impact no muno hau gutiri niguo tondu actually no menya mundu othe ureohithania nake ni urakora andu ni maga kumuyukia na njira njega ni Ngai akieherete na gatigo ari dry maundu-ini mothe koguo riu Ngai witu ri ni aiguire thirikari ino tha na tumihoere na ithuĩ tutingienda na muthamaki one uru no agikorwo ni Ngai urauga ri ito muthaithire mwene uru ucio nigetha ndukamukore no tondu ni Ngai uraiga ni ekumuconorithia ri kinya andu acio mekumweherera othe kinya acio Mudavadi mekumweherera koguo ri ihinda riri ni ahoe Ngai tondu ni akiri andu aria mamuhoyagira riu ni ngwenda kuga ati tondu saitani ni atwihotoreire ni urona ura kuri na mitino ya ngari na maundu maingi marekika bururi uyu andu kuragana hiko guthira ma ni maundu maria Ngai augite ati ni ekunyarira bururi namo koguo tutigeciria ati muthamaki akinyaririka na ithuĩ twina munyaka tutire na munyaka tondu ithuĩ turabatara tuthie maru-ini nigetha tuthaithe Ngai mwene uru na nduri wona kindu kiuru wina mathina na haha mwiroreri ni gwenda uthikiririe wega wina mathina na weri ui mathina marehagwo ni saitani no no wagiro menye ni kuri mathina ma Ngai na ni kuri ma saitani na ni uru muno mathina ma Ngai ukihoya ati wakumithia saitani thiini wa ritwa ria urakumithia Ngai na ni mathina ma Ngai kurehe Ngai niguo wagiriro uthaithe mwene murimu ucio ni Ngai mwene mathina ni Ngai mwene macira ni Ngai ti maundu mothe ona kwi kundu mugwetaga saitani kinya tauma area ugatumoke uri mugwetire mundu ni ugwetire muno we nawe niki na ni ndeherire area na uru nawe ruiru iriga kunjigua ri ndirari na uko Githumo nyambatite Busia riu ndukigwetire muno nikio ndagiuka tuonane agwetigira andu makurane kwi mathina ma Ngai na ma saitani niguo taru Israeli mathina mao mothe mari ma Ngai
niguo tondu ni Ngai kinya Biblia yugaga ngimarekereria riria mamuremagira ngimaneana miaka 70 nini ndaturimire marware mirimo ya Ngai kinya riria manjokereire kugo kuri mundu uraria thina ona riu kanitha wi wa mugambo na Ngai agwetereire uke ugure giti kana ugure sound iyo tugoce Ngai kanitha urike na ihenya na ringi Ngai etereire ugure kindu kiu akuninire mathina tondu kuri mathina maninagwo ni Ngai ni tondu uria ureka no riu ri tugutura tuingataga Saitani na Saitani ndari area ona kuri family ni Ngai wa mehereire no riu maigaga ni Saitani matura makomaga Saitani no kinya tukorwo na ihinda ria guthaitha mwene thina ucio mwene murimu ucio no ni Ngai ona riu bururi uhana uguo ri mwene bururi ri ni Ngai mwene muthamaki ri ni Ngai tondu ti Saitani waheanite muthamaki uyu muthamaki waheanitwo ni Ngai niguo nona koguo ri angikorwo muthamaki uyu ena thina ri na he maundu areka matagiriire ri twagiriirwo kuhoya mwene gutuhewe tumuthaithe no riu ri tutirenda guthaitha mwene we turenda kumwita Saitani turenda tumwite ngoma turenda tumugiririe na aria angi makariho bururi ukahona ri no wina githimi kiate muthamaki uri ungi ugoka ndakaugiririo gutire na no bururi ukahonokio ni muthamaki wa mugwanja niguo waugire ndana kwira uguo muthamaki wa mugwanja ni ukahonokio bururi uyu niguo na andu matigecirie ati uguo wothe mureka mweherie Ruto kugie thayu tasa ugo tigigie thayu ni haguka ungi heguka ungi ucio ungi no we ukahonokia tondu na andu aitu manyitana mwaka nduguthira atongoria mauti Kenya matanjitie kurwa tondu ni marogirwo na murogi agikua matarikitie thiri magirwira ite icio no mekwanja kurwa ndakwira umuthi mauti Kenya irokorwo ni werathana mwaka ndungithira moe thirikari umuthi mwaka ucio moya ugithira ri haria moera ri ni mieri tugikorwo tugitara manjie kurwa tondu andu aya ri ni maregire Ngai ni maregire kuigwa mugambo wa Ngai ni moi Ngai na ni mathia kanitha no ni maregire mugambo wa Ngai nuona naguo mugambo uyu ri niguo wina ihonokero niguo ya bururi twi hamwe koguo ni njugi atiriri korwo Ngai atuteithia ma na twitikire kuigwa mugambo na sai mungirora ihinda ria riothe njaritie ri ni ihinda inene muno muno kurujaragia gikari jini ri kana kijaruo ri Raila angianjetire tene niguo kurujaragia gikari jini Ruto angianjetire tene taruri kuma hinde ya Uhuru Muigai Kenyatta thirikari-ini ri ndajirie kwaria tamu yake ya mbere. That was back in 2018. 2018-17. 2018 niguo ndajirie kwaria kwana ta kuingira social media. No menye ndaragia na kuthutha. Ndio na ndiamenyaga Facebook ihuthagirwo ate ni andu manjiraga. Niguo. Riu kinya ndoyaga tu video tungi na ndindi twikiraga andu makona tungi tuhana ro uguo no kuri undu twaugaga. Niguo. Ungirora kuma hindi iyo ri wenda kuga Uhuru ndari aigwa ndari ona anakinyirio anona agirio kwenda kumenya mundu uyu ri augaga atia niguo riu ngwiciria thaa ici maundu riria andu marona maundu magika atiri makihinga ri niguo koraga riu makamenya mundu uyu riu ena bata ni turabatara riu ni njue ni wethagitwo ne jethaga rimwe ni karega guthi tondu riri wahota guthi uikio buti ya Subaru riu no gwitigira ni tondu riri aigua kwina andu marajethera DCI wiki atia dio niki na riu gari gwa tiriri ugetherwo DCI unyitwo kana ni dio riu taru ingioka kuri weri na ni urani host guku gwaku ri njuke ngwire njuke unjire ati muma na DCI na ni ekwenda kumenya uhoro wakwa ri na ndunanjita ria mukwaragia ri na ndunanengere namba yake ri niki mukwaragia tikuga we ni oreta DCI tukwaragia uru waku most probably nima tondu thaa ici tariu ona ingihurirwo thimu ri njagirirwo ndimwere riu ri muthuri uria waragia ndeto icio ri reke ndimwite oke ndimwite nona no ndugia kunjita munjaririre mucoke muge ati ni chungu swanga kia gacia thire cia ikurukire riu ri ona DCI ucio no njuge no mukigu
tondu riri ingikorwo ndina mahitia ri ndagiriro guka kuri we Very true. agiriro guka kuri ni Direct kuri we. Anjire Reverend Maina ni waragia wega no haha na haha ri turenda gugutwiria Ni gutwirio urenda gutwirio mundu ucio aranjiria na gio ndaigire channel weyo tondu ndiambire kwehera ni nyonete maundu maingi ni mundu mureka gati nake ni undu utaranjira wega kiria he maundu nyonete na ni ngiririirie muno ni ndikuona uria ona riu uguo ndi haha ri fiu no njikare thi na DCI tukwaririre ndugitikira we kuringana na uria ngui tiga riu DCI ona mundu ungi utangiikara thi nake ngoria gitumi niki ati marenda kumenya ati mbia icio watumirwo ni anduri ciikaga atia irugo nderirwo ati urutaga mbia ku haya na riri ni ndanjiria guthukuma uguo na ti uhoro wa maundu mari uraria asa ndi mundu njugwirire uiru arenda kunina social media tondu ni ngeja guthukuma ari cukuru urari horo uriku andu acio maraikara thi na DCI ngeja guthukuma mari cukuru ona matuika ni magoka Nairobi ona ingiga ukorwo ndigitonga ndiagite ndingirarira riu hau hagikinya na kahuthie ni tondu wa riri taru mundu no akorwo ni ndiraka kanitha niguo taru muhothi uri uratumuri wa kugura itiri no utume ujitire DCI ukona ta ndiragunika muno gugukira ai ni tondu twanagika cu nyingi nawe ri na tugeka maundu maingi ri ona twane tukianjia kinya foundation ya kanitha tugika kiria tugithie Nyeri kuria kungi guothe riu undu ucio ukandigithia muno ati no uke ni chunguze ati muhothi uri urahuthu ona we no uhote gutariria ati ona no wahotha kuguri ona we mwenyewe ndungihota ni ndiriga nie tondu wa maundu macio ona tiganigite yo tuneanite ndigite ndikwamba guthi channel ini ingi nyambe horere uguo nyambe horere tu no ndiga atiriri ndikuonia ngoma mugongo ndikuonia ni kaundu serious na ni wega ona andu mamenye ni hau ndiraumire na gitumi koguo ni ukunyona kundu kungi na kungi ona channel ine yakwa no ukunyona na riu ingihingura channel yakwa ri no wage kunjita haha ndijaga gwitani ona ni ndana gutindika muno no uranyonia ndiagirirwo kuhingura channel yakwa ati ndwagirwo kuhingura ai niki na riri ni na niguo ndana guthingata tuhingure platform urekondagira gukutugekira kuu ri ma riu undu ucio kamakia ati kinya guthie mahoya Nyeri gwikira maundu macio undu twari live YouTube ine yakwa ucio ni undu ungituma tuhitanie mahoya ni njethete mbia ni njethete ngarama no gwikira YouTube ine yakwa ri yatuma tuhitanie nawe niki indu kona mundu ucio ni aguthomete akona ta njagaga guthi channel ine yakwa ni gukiga kandiremenya na nie ndiui niki koguo nie ndi na mundu na mundu arute wira wake na mundu atigane nani ani ndigane nake ikari maundu na mundu ndio ranjira ndu othe nie ni gukira ngiraga toni wa mbere nie ni nyendete andu othe ona mundu ucio ni no ndimwendete na ngamuhe gitio no ni ndironire he gitio aranjagi na ni haha uri tondu ndai kuonaga uguo nie ndi kundu kuingi mundu muge ni akunyita uria ndirauga tondu na ndirageria gutheria uguo ngaiga mundu nginyaje gwira ati hena ndu ngarenda ku ngani ngurekereria ngani nguga nduge kuga agikorwe watwikire mwana ri ukiaria na mundu umurekondage ri ukiaria na thimu umurekondage ri ukanjuria maundu ukanirekondi ri ugetha mundu ukamwira akuhurire thimu ujambie na ni mundu mwabangana ukarekondi miario angandironiro ha angandiraingirite ha na no ikure ndari wetigio na mundu ucio ena gathina nona haria Bruce Spring nona na haria thutha gabara kara gathiete ugo to kumira marurui igatie ga petrol station ke hau ni Rubis ni Rubis ni hari Rubis na hau
ni Rubis handu hega kona nona ngĩingĩra hau ngĩthiĩ ngĩgũra maĩ nona hau he handũ tũrũgamaga tukagũra maĩ ndikĩũĩ ũrĩa wakĩnyumĩte thutha ndiĩ ndagũra maĩ rĩ na Ngai nĩ ũyũ ũguo ndagũrire maĩ ngwĩciria mũndũ ũcio agĩtuĩka advantage ya kũhũra na kũnyonia no atĩ ndarĩ hau no harĩa thĩinĩ hau agũragwo maĩ nĩ hakĩendagio indo ciothe njohi maĩ juici ciothe ndiĩ ndagũrire maĩ rita ĩno ĩmwe rĩu rĩ ndacokire kũigua atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ ũranyonire no ũyũ amwĩra ahũre thimũ auge nĩ aranyonire ndarakĩmanica aranyonire ngĩkĩgũra njohi tiguo ngĩkĩmanica tondũ maĩ rĩ acoka ũrĩa rĩ arekondi mĩario ũrĩa agĩthũkĩria rĩtwa Maina ngandĩramuonire ngakĩege conoka mũno tondũ niĩ ndinyua njohi no conoke mũno na wĩigue thoni no ũngĩnjetha ona njohi-inĩ ndũkanyita na niĩ ona arĩa twaceraga nao ndamenya mũndũ nĩ wa njohi niĩ mũtungatĩri ũrĩa menyuaga no kũrana tũranagwo na ndiendaga ngwatanĩro na nĩkĩo onaga kinya maũndũ makwa atungatĩri amwe arĩa manyuaga ndwamonire harambĩ yakwa tondũ ndaregire ngwatanĩro cia rĩu mũndũ ũyũ arekondi mũndũ ũrĩa akĩaria acoka anjia gũikĩria andũ rekondi ĩyo nĩgetha rĩtwa rĩakwa rĩthũke na hĩndĩ ĩyo ndĩ channel-inĩ ũkĩgũra njohi yakuga nĩ wona ũkĩgũra njohi rĩu ũyũ akĩnjĩra ndaraumũkania wega no audio rĩ nĩwe nĩ ĩrakĩaria maũndũ macio mothe na rĩu njũria atĩrĩrĩ ona twehere maũndũ macio mothe kana nĩ njohi wagũraga kana nĩkĩ wagũraga rĩ niĩ ndĩrokĩra ha wa mbere rĩ mũndũ ũretha mũndũ rĩ amwethaga kinya rungu rwa rĩrĩ nona niĩ Ngai wakwa nĩoĩ na twarĩ na Apostle Kimani wa kũrĩa Ciranga na Ngai nĩoĩ ũguo no korwo hau nĩho ũngĩenda njehere channel-inĩ yaku rĩ njeheria na gĩtĩo ta rĩu njithiaga ndĩ ndaima tũhĩtanĩtie ona rĩo ti twahĩtania nĩ mĩaka igana kuma na twanjire kũrekondi more than 4 years na wanjĩta rĩ ngoka nĩguo nona wanjĩra andũ nĩ maranjĩta mũno ngoka tondũ tutiahĩtani wakorwo wĩ ũkanjĩra ndĩmbi ũrenda njehere gwaku no ũrenda ngĩehera rĩ ũtige wanina kũrĩ andũ arĩa mathikagĩrĩria no niĩ ndigũthira we nĩwe ũgũthira we ũranjĩka maũndũ macio tondũ nĩ wa mbere ndikũhĩtĩirie ndigwĩkĩtie ũndũ mũũru we nĩwe ũrahĩtĩria ũngĩnirekondagia atĩa ũgaikĩria andũ audio andũ arĩkũ gũkũ ithĩtwo gũkĩrĩ andũ manjũĩ andũ acio ithĩtwo makũĩ ũrĩa njaragia nao rĩ ũrĩa njaragia nao rĩ noguo nawe waragia nao niĩ mwena wakwa nĩ wotungata nake nĩ ũkũhũrĩra kwĩra nĩ wĩkire wega nĩ kũrehe ndungata Simon nĩ ngũgũsupport nawe ũgakĩmwĩra ona Reverend rĩ Reverend au ai ndirĩ ndekora hau na niĩ angĩkorwo hena mũndũ ndanahe mũcene wa ene rĩ rĩu ona niĩ kĩrĩa ingĩka mũno na ithe tigũ wa mbere ndirauga niĩ ona ndirĩ ndakũnyita na ũru wothe no na ndirĩ ndahũrĩrwo thimũ yothe kwĩrwo Reverend Maina ona ndanaigua maũndũ by the way ndanaigua maũndũ maingĩ mũno andũ makiuga no niĩ tondũ twanakorwo nawe ihinda inene mũno gũkũ rĩ tũkĩrekondi rĩ ndaneterera hũrĩrwo gathimũ njĩrwo Reverend Maina ekire Reverend ndirĩ ndacemania na thimũ ta ĩyo rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ingĩka ona ingĩreherwo thimũ ta ĩyo rĩ nĩkĩ ingĩka ndĩrĩ kwĩra mũndũ ũcio atĩrĩrĩ reke nĩngũtuĩria ũhoro ũcio kana reke njĩre Reverend nĩ kwaria na kana ngwĩre tondũ ti mũndũ ũtangĩhĩtia atekũmenya nĩguo no rĩu rĩ nĩ ũru wethagĩra mũndũ mahĩtia na twatigana rĩ tũtigane gĩa thayũ nĩngwenda kũmenya nũ ũcio thiĩte channel nyingĩ niĩ ndirahĩtania na mũndũ niĩ ĩno nĩyo ya mbere ĩyo kũigua maũndũ kuona gũcira macira rĩu rĩ kinya ngarigwo atĩrĩ nĩkĩ niĩ njiraga na ndĩ mũtungatĩri niĩ ndĩ na mĩaka 45 niĩ nĩ nyumĩte kĩrathi-inĩ kĩa wana rĩu Reverend wakiuga nĩ ndagũkora Simba wahe tigiti o gĩthũkũma gĩtĩo kĩrĩa nĩkĩo gĩtũmaga ũhe gĩtĩo very true nona ona ndaga maũndũ manene tia kũmena tigũkĩga ngĩgĩte gwakĩra Ngai kĩgongona tondũ angĩ maiga ndĩ mũkĩgu mũno ndaregire gwaka nyũmba yakwa ngĩaka kanitha na ndĩraikara nyũmba ya mabati we tiwe ũyũ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa
ni ndari kiriko na Ngai ni ndiriragiria gwakira Ngai Niguo. na ndundiari na mbia cia gwakari Ngai akinjira wira wakwa ni gutwara ndumiriri na kuhoera andu na ndikana kume mundu ndikana thinikania mundu thikagiriria andu othe kiu wendaga ni ngakuhe na nie thutha guthiuruka njikirite ngunia ni ona ndingikwira kia kionekire atia twambiririe gwaka atia kinya hau tukinyite Niguo. ni ona hatiri ndio ingiuga atia ni ona Ngai maundu maria ekite ri ni manene Niguo. koguo social media tutige bara twendane twatigana tugatigana gya thayo no ni uru muno ingehera haha ucoke wire andu aria hunjagiria ari waragia nao umonithagia ora ndi muru ucoke unyonithagie ukienda kunyingata urane muguka direct unjirage nie ndihage ati mweri ngirigana uraruta ku kai channel niyo nake no urateithika ukariha ngirigana mweri na tondu gukire na andu magiukite maramurere faida ri mamureheire kambuni cia migunda marariha 250 mweri mundu ucio ni akirihite mwaka mugima gukoro akihujia ku agikoro ararihaga njehereri sini sawa wirore wothe ndutite ku ri Ngai nionete tondu ndirutire ngahuthira ciugo ciakwa ngahuthira gitio giakwa ngauga nituteithie mundu uyu agie na kina no angikorwo ndi ihinda rirakinyire ri ria Ngai tutigithukania na reke ngwire Ngai ni Ngai nie mundu ucio ni ndatura ndimwiraga ndioi ni kinyonaga tukihitania ndioi ni kinyonaga tutikarikia nawe ni ndatura ndimwiraga uguo okay na nie ndiramaka ni kire giothe arekondete angienda kuga ni sina hiyo shida no ni tukona Ngai uria twanjiritie na Ngai ri niguo twagirirwo guthi na tugitigana tutigane na gitio ona gutigana kurokanira hai mutiagiro kunjethera DCI ri ajeje ningenga muthenya ungi ndirero ati ningi ni ekuhuriirwo DCC no ekaga the irona na ranyonia namba ya DCC na ya ucio nake ni kiarauga DCI no anyonetie na gio no ndathi kurora wega namba kieherio riu unake ri koguo kwa huro thimu yothe ni muthirikari ri koguo huragwo nyundu wakwa etu arakinyonia koguo wagiro wehere ndugathukirie mitambo yakwa nona na riu ri acio ri marahura thimu ri ucio tiwe waragia ni nie njaragia niguo ukuru hina kiuria giothe mangibatara ni moke kuri nie nona no mundu ndakagere hari mundu ugo kwina DCI arenda kumenya mbia icio cia kanitha cigereire ku ni mbeca cia kanitha cirarehe thina niki ndigitumirwo ni tiga mbia cia gwaka kanitha we na mbia icio no cianjire gutumuri kinya rira twari Sahara ona mbere yo ni ona kinya ngiuka cia kiambite gutumwo mbere yo ona tukigongona giki ni kia Ngai niguo na kigongona giki ni Ngai urerutira wira koguo ngiuka kurwa na kigongona ri ni uguthira we ni uguthira ona korwo wanyuma gitio nie wonete itagireire ri unjagire gitio ri he gitio wanjagira gitio ta mutungatiri ri he gitio ya ithe wa mundu niguo nona ya ithe wa mundu tondu ni ona mwana wakwa wa mbere no amuhikie kare ndu ndamenya ni mundu rume tondu ogona mutigite na miaka iri kana iri na kindu riu ri nyambe Reverend ni nguhete gitio na nguhete gitio kiu ndauga atiriri ni ndoka uguo Nairobi ri na ndirario horo wa kindu riria ndambire ati kuingira riu Simba wega ri na riu ndakoraga ati mukite mbere na nyonaga ta ndokire tene muno ndaingirire Simba wega kindu 2010 2010 hindi yo niri itita miaka hakuhi 15 niguo na riu ni ndari ka mundu kanini muno no igwa twokire tene ndaiguaga ati mwokire 19 na kuria mbere biu 94 kwanza he brother yakwa 92 93 94 ngeragwo nginya uria kuwa kwari na bara hindi kwari na bara ndito muno nie na brother yaku na ithu twetigiritwo muno ni ndanaigua twamirwaga muno bara ngani kwari na njama ngaki uguo andu makingirio mungikiri makihenio na guku kire kwina migunda mathiko kairori niguo gwatwikaga nie na brother yaku tweherio
no turute bara ngari-ini to riu twari yani kinya hindi yo ni kwari na roho wa bara niguo wetigagira riu ngaheo history yo nginya ati kundu mwathite kwihinga ngongu na hindi na mwathire kwihinga ngongu njigua gutire bara igithira ngai akinjariria akiuga bara ni yathira niguo umirai na tugithi tugikora na maruaga na mungiki tukimera ngai iga bara ni yathira very true na tugikinya nao andu a mungiki methaga aya manine bara na waya moragia aria mangiona na atia manine bara na bara ni yathirire na mundu gwacokire gukua na hau ti ate ni story cia gwetherera kwanza ni njugaga ate he mundu wahithite kindu endaga kuria ukimukirira muno ndu endaga kumuhura mwi mahoya-ini ruri na ngai akiuga ni egukua ucio twari nake mahoya niguo na twoka mieri iri githira gikua niguo riu tondu ni athire guthangania mahoya-ini niguo ungirora riu ndarora ka history kau na ungirora miaka iyo ndakwira ndokire hindi yo ni nyonaga ni teneri 2010 ni nyonaga ni ndokire tene ona ringi ni nyonaga andu makiaria uhoro wa kiria ngarigwo uria marauga riu we njagirwo ni gukuhe gitio kihana atia na niyo riu ona ndikuhea gitio nguhea gitio nginya ta kia muciari riria wona tuikarite nawe thi haha ni tuhurite ime muno andu angi mokite magateithika ri ni tuhurite ime very true oinini ni hurite ime muno uhunjia-ini ni hurite ime channel-ini ni hurite ime niguo mundu toikaine channel-ini gatuma menyekane channel yake igakura niguo ngahura ime koguo ni tuheo gatio kanini gitio nona ona kia kiu kineneri tuhe gitio kinini niguo na kwaga kwaria maundu papa ni tondu riri ndu ura tuheanite gitio nawe no urenda guthukia gitio kiu guthii ndi ungithia kinya channel-ini ria ati ndanathi unyo ni guthi channel ino ni uru gwaku ngiuka ri ti uru ucoke uhure thimu channel-ini ria ndanathie warie uru wakwa wonanie uru wakwa na hatiri tondu we urenda ngorogo ndi gwaku koguo he kindu uragaya harini he undu uragunika harini ndu guka gudera maundu atucoke ndio makie na DCI agamumakia ngakwe mundu wari hanga mitambo yo 800 mwaka mugima ona kara kuri ha jehere niye guti kundu itangihujia kinya ndathi nisa ni iguru mimi na ubiri ni ndu ngijirithagia ati speaker yaguriro anga mundu ucio arauga anga mutithiaga na mwaigire uyu ni kuigana ni thiururukaga we otoi ni we konduri weka uteithie ngai niguo nona muthiururukiro ya thiururukaga nduri atungatiri ingi ni tona cemania nawe Nairobi gatagati wina ngari nginya ndigagwo kuguruka kani nduranyitwo kinya thigari karigo mundu tumunyite ni naku mara wina guku gitari ucoke ati uke wokate ngathi kitare kwanirira kuria gwitago na kuthini gwitago tagwanga kuria Kenyatta oheiro na kuria wathiite ni ndirajikana hindi watutigire ucoke ati wira ucio wothe channel yaku ati urenda unine naguo ngai ndangitikira ni ndirarega erehe andu aria ukurehe no tigana nani na ni jehere na thayu ona tijeka maundu maku ni makwa tondu ona urathio na ndirarathari indu ona ni no wanyita oria ngoretwo ngiuga kwina saitani ni ehiteirie anduri na kwina kiroho gikuo ya kuhitithania anduri ihiko-ini ri wa Kenya indu ona kirioho tuturitio rata tuikaine nawe haha ni tuhunjagia andu macoka mona tutiri hamwe na gutire kindu turendaniria hatire ruracio turetania twahitaniria ki nie ni kuhunjagia na ni kuhostia andu niki twahitania no wagiro kwitaga mucemanio we urie ringi ni kinya atia undeka haya mundu ucio ndeiga tuingateri ria twari heho-ini ri ria twauragirwo ni mbura ri ria twari miti-ini riũa-ini ri andu acio maroka kuriha 800 ri maregete guka hindi yo niki urariha 800 wiki atia hundina nyita no yukindariria ngwisi ti mwaka kuna tukani mwaka mugima wiki ndoka rariha mitambo eno nigetha maine akiehere koguo ri aiko ndukora guku ri na ndona mundu ngiri auge ni egukiriha ri ndona njira ya kunjeheria ndona njira ya kunjeheria tondu weri nduranjigite hau ni kunyenda uranjigaga hau uhure biacara nie ndumioge na viewers wagia na follower ri wakinya haria wendaga ri uhure mahati koguo nie wira uria wothe ndaruta ku wothe watuika watu
nona na ndwagĩrĩirwo kũria kĩũria haha wekire ũniki haha wekire ũniki nĩ ũkũririkana hĩndĩ twarĩ na harambĩ nĩ twekĩte video video harambĩ no tu ndoka oro rĩu haha Bruce Spring nĩ twekĩte live ya kwĩrĩra andũ harambĩ na arĩa matangĩhota gũka nĩ matũmaga ũhoro ũcio twekire no gĩthira wa harambĩ nĩ wathirire no ndũngĩcoka kũhũrithia kũrĩ andũ ũcokie video ĩyo na nĩ yarĩ ya gwĩtia mbia ũmĩcokie January na ndũnanjĩra wamĩcokia nĩkĩ ũrenda harĩ video ĩyo na wacokia rĩ kuma January rĩ twakinya mweri wa gatatũ ũtarĩ wanjĩra no nĩ ndĩigua andũ makĩnjĩra video ĩyo ndatũmire mbia nĩ ndĩronire no andũ matirona tarĩ ya hĩndĩ ĩrĩa maratũma moe nĩ ya hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno hĩndĩ ĩyo ũngĩcoka ningĩ kuma January na twekĩte harambĩ 2024 mweri wa 11 mweri 17 woka wamĩkĩra January andũ matiageba kũriganĩrwo nĩ video ĩyo woka wamĩkĩra mekuona tarĩ ũndũ mwerũ ningĩ twarehe nona ũcoke ũke wĩkĩre video ĩyo mweri wa 3 na ndũkũnjĩra o rĩngĩ kĩrĩa wonire harĩa rĩ koguo nĩ wonire kĩndũ gĩgũgũkenia kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wacokia video rita rĩa gatatũ nĩkĩ ũreka na niĩ ndũkũnjĩra niĩ ona nĩ andũ mena nja marahũrĩra makanjĩra video ĩyo rĩ nĩtie gũcokerwo rĩngĩ rĩu Reverend we ona ndũramenya ona angĩ maranjũria atĩrĩrĩ harambĩ nĩ yarĩ ngamũria harambĩ nĩ yahĩtũki wewe mũndũ anjĩra last week rĩ mũragĩkĩrĩte video ya kĩrĩa ya harambĩ nikamwĩra aca niĩ video icio ciarĩ ĩyo ĩkĩrĩtwo January na mweri wa gatatũ mimi sijui na niĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kũhe mũndũ aheanire kĩndũ niĩ gĩokire kũrĩ ni what na rĩrĩa ndahanire ta ngũmenya maũndũ macio ndatũmĩirwo ngiri 50 na ngiri 40 nĩgetha ngire no ingĩruta message haha cia andũ arĩa matũmĩte cia kanitha cia andũ arĩa matũmĩte ũguo ndikwenda kwaria ũhoro ũcio koguo nĩkĩo mũndũ arakinya tondũ matũma nĩ maragũbwandĩra message nona no niĩ ona ndiamenyaga kwĩna ũndũ ta ũcio tondũ niĩ ndi hau ndinde ngĩrora channel yaku maũndũ marĩa ũrekĩra maũndũ ingĩ nĩ ũkũrehe ndĩramenya nĩ cia harambĩ kana koguo niĩ na arĩa ndĩ na harambĩ niĩ kuma mweri wa 11 ĩrĩa twekire gũtirĩ harambĩ ĩngĩ njĩke ndũrĩ weka harambĩ ĩngĩ njĩkĩte na niĩ gũtirĩ mũndũ twarĩkanire nake video ĩyo ĩkĩrwo mona koguo rĩ ũngĩrora maũndũ-inĩ macio nĩkĩ kĩratũma tũhĩtanie tokorwo ndĩrakĩehera video icio igekĩrwo ituĩke ũteithio kũrĩ andũ angĩ niĩ ndirĩ na thĩna niĩ nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩka na niĩ ona ndigathiĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũyũ nĩ agũtũmĩire hĩndĩ na ũyũ ndirĩ tondũ mũndũ ũrĩa watũmire atũmire oĩ ndatũma nyũmba-inĩ ya Ngai mũndũ ũcio no arĩ rathimo no kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe wagire kũhingia kĩrĩko kĩa nyũmba ya Ngai koguo niĩ ndirĩ na mbara na mũndũ na niĩ mwanjaga mwena ũcio muonyone kũndũ kũngĩ rĩu nĩ mwena rĩu nĩ ndĩrageria gwĩciria tondũ rĩu rĩ na nĩ ũrarega kũnjĩra mũno rĩu rĩ mwĩroreri rĩ nĩ aramenya ndĩna mathabu ma andũ tacio ana kũrĩa ndĩrathiaga rĩ kũrĩa ndanathiĩ rĩ kũrĩa unyonaga mũno rĩ nĩ kwenda igatĩrĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũtekũnyona na ndirĩ kuo na ndũkanahũrĩre mũndũ ũcio ũmũrie nyonekaga atĩa kana ũmũtũmĩre kĩndũ gĩkinyĩre ũgĩkamũtũmĩra nĩ gĩakenda kana ndũmĩre tondũ ndirenda handũ tũngĩkorwo tũkĩnyitana ũguo tondũ mũndũ ũgũkinya handũ agakwĩra nĩ ngũtĩĩte nĩ ũtuĩkĩte ũteithio kũrĩ bamĩrĩ yakwa nĩ ũtuĩkĩte ũteithio channel-inĩ ĩno wacoka woka waheo 800 waga gĩtĩo kĩrĩa woka mũndũ oka atĩ nĩgetha anjeherie kũu wariganĩrwo wĩra ũrĩa wothe tũrutĩte wariganĩrwo heho ĩhũrĩte wariganĩrwo jamu ĩnyitaga ngĩũka ngaikinyaga kinya ũtukũ waga kũrora gĩtĩo kĩu rĩu ngaigua ũndũ ũcio ndĩ ta mũtungatĩri ndirĩ na ũru na mũndũ na niĩ nguga Ngai atheremie mũndũ ũcio na athiĩ kũnene na ndikũmũruma na ndingĩmũhoera ũru no gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata nĩ ngamũbatara rũciũ nĩ akabatara rũciũ
Very true. Uguo no gwe ni ingiuga. We. Mundu angithamia kiganda giake na Ikuru-ri. Ogitware Meru-ri. Wina right ya gutangatha. Kiganda ni kiraimire Meru. Ni kiraimire na Ikuru riu Meru. Koguo nandi na right ya kuga atiriri kuri uranyonaga tiko riu uri nyonaga. Nigetha we unyendete unyumaga thutha-ri. Niguo umenye ni ndukananjitie ku. Wona. No ihinda ringi gakinya ria Ngai. One ni kwagirire njokeri. Ihinda ringi gakinya ria Ngai. Gukorwo mundu ni ona mehia make na hera-ri. Tuturagio ni kurekanira. Niguo. Koguo-ri. Ni utungata wakwa no wambite kwehera mwena uriku. Koguo uranyonaga. Ndigukorwo ndiku na ndakuthaitha tu ndukana hure thimu uria mundu ucio ndiku kana umwire ngeithiria Reverend Maina kana kindu giki kimukinyire. Mwiroreri tu ndaguthaitha. Niguo. Reke nie njikare ndi nie no ne nduraga thiaga ndi wika na ngatwara ndumiriri na nie ni njoi Ngai wakwa no arihotanira. Te wira wake na nie ndute wira wakwa. Koguo ndie handu ndathukiria mundu nie ni kuga ndauga ni ndehera kambuni ni riku iyo. Niguo. Riu ndi mwena ungi. O kuri uri ngora. Niguo. Na ni njoi ni tugokiria andu angi. I know. Na ni njoi ni uri ngoro njega ya nginya kunyitirira andu na kunyita andu guoko. Ona hani wana nyita guoko na ni nyendaga kuga uguo maita maingi muno. Na njuge hihi mundu ni njoi ni andu ingi muno makurumagirira. Na ni wega mundu kuigwe na murigo ri. Ni gito wega kuhurira thimu. Kuhurira na ni wega muno tondu ni ndirona nginya uria Ngai agutwite ndungata yake ri. Ko ni mundu ngi hini ungirakora aritie ndeto icio muno akigwetaga maritwa na taru nginya ni no aregire kunjira ritwa ngakuria niki uguo ni kaundu ukoretwo ni tumundu tukoretwo twiho na ngikinya gathigari gakienga toina ngadironi gathigari ndi gwe wa thigari ni mundu kana ndice na thigari na muthigari anyitaga mundu uhititie muthigari ndangiuma na ku ati no guruki wake ogia kunyitite ningi no wega nake amenya gukunyi uria arathi kunyita ti mwana no to ni woine na thigari ucirutithagie nduge kuri ni umenye nie ndihunjagia ndina guoya tondu ko ni ndiguoya ona ingi nire maundu maritu muno tene no riu ri tukwihoka Ngai mundu ikare gwake Saimo ikare gwaku ikare gwakwa ndoka wani hosti haha ngaria kiugo kia Ngai gatiga channel yaku na thayo mundu ungioka akena nigu tindo kira andu ati ni ngiragia andu moke channel-ini yaku ri urathi kwira andu ni angiragia na channel ni yaku we ndi ndakwira mundu uri uguka na uri ateguka ndakwira we ni urehaga andu aria ukwenda no ndugitindo kiraga ati mundu ugakurekondi kuu no ikinya Reverend ndendaga uke guku nduite bara nene muno ukurehe haha mundu acoke uthi urekondi hau ucoke urehe muthamaki wa thayu njoke njuke unjire tuhure muthamaki wa thayu maundu mau ndurenda uguo ni ati ureka tite tuicia muthamaki wa thayu ndicinyitaga wega tuihure arenda nie huthike ani ngaiganie ndagire ndikahura mutungatiri uguo ugaga reke atia augiguo muthamaki wa thayu na kuria aroragia andu no uguo ugaga ri okorwo ni Ngai hamwe nake na ni uguo njugaga ri ko ni Ngai hamwe nani tustemanirie haria mbere ndugijitaga kuhuraga mundu asa ndigitikira niguo ni ucio tiguo wira wakwa ri ni kuhunjia niguo na njoke njuge atiriri na therie tondu saitani ni atwihitiire hindi ria twari kuria Nyeri mahoya tondu kinya kaudio kaudinako mundu ucio akinjira ni ndaheirwo mbia ujire mundu uragwetha ri ndekundu atangikuruta agwethaga kinya kioru niguo woko wajikaria thi ati ni njiguite maundu maingi muno ati andu acio gwetaga ri nona tarugo njuga ri gathi wimenyerere kimanisho ngwa ni turahoya ati ngigweta mundu ucio ri ati ndirerirwo ukoragwo hetwo mbia nona kai tarugo undu ni twahoera akimanua matangi ni mbia hete ni uino ni wega mundu akuranage kiugo kia Ngai ndumiriri ya Ngai na fituko ire ingicoka kureho ni hindi ya mahoya mama ndakwira atiriri ni ngaramire ndathire onoko mundu ucio ni atumirwo mbia cinginyirire ndari ona teni aheire
koguo ni atumiro kindu gikonie mahoya kinginyire hakuna na ndio na ndacokire kumwikira ngari maguta ngimune 5,000 murisi wake wa wira ngimwe 2,000 nona thutha wa kaundu kauri nducio akindere kiundu gitari kiega nani Ngai ni mwega tondu ni ndamenyete aturaga anirekondaga kaundu gothe tukiaria ri ona ne gukanjurie wonaga Saimo atia Saimo arauga hindio anjirie kurekondi tene na igirira thimu haha na we nduramenya ni ndaikara muno ngikamenya riu nani ri ria njuririe uguo ri Ngai mwega ngikorwo nani haria thimu iri ri ndari ha rekondi no kuhunjia ndahunjirie gikiaria ati ni mahoya maria twari namo ne ndahetwo milioni Maina Njenga ni atumanite milioni 10 kahe andu ake andehere nake Maina ni ahire milioni 10 Githure Kindiki ni ahire milioni 10 Ndindi Nyoro ni ahire milioni 10 na ungi enu ndatarangirwo andu we kindu andu atanda mbeca irio hetwo hindi ya mahoya milioni 40 10 koguo ndonaga icio ni milioni 60 iria ndaheirwo hindi ya mahoya na gicuka kinjira wenda gwitikia mbica ici nicio ndumeirwo tariu ungithie kundu ri Saimori andu aria makui ri mendaga kuhurwo mbica nawe tariu ndari mathiko Nyeri gutiri mundu tarenda kuhurwo mbica nani nona na Rigathi ni aheire milioni 10 icio ni milioni 50 ciroko 60 twathi mahoya ri kwi andu ndahurirwo mbica nao muno we nie ndikio andu na tokinyo menye u ni muici u ni murogi u ni ngania andu mahurirwo mbica nanie muno riu uyu akaiga ni kiyo mbica ati andu aya reke ngoni andu aya mwari nao na we akinjira andu aya ni Maina Njenga na ni maramwirire ni maheire milioni 10 na Maina ni arehire milioni 10 Rigathi akihe milioni 10 na acio angi ndakigweta ngirora mundu ucio ngimuria ati ni kuguruka ugurukaga weka niki wina makinya ndakwirire ndirenda Maina Njenga oke mahoya wina mani ni ndairo bia na kinya Maina Njenga anjuririe kurarutoki ngimwera tutirenda kindu no ndu aranjira maundu macio tugicoka ri handu twari reire nyama haria Kenori nake ri ni ahikahikaga tondu ni macemanagia na Maina Njenga haha the mark koguo na magire gucemania tondu ni twaingirire kuria nyama nona ni nake no ngikiuga akigiraga bia kanda ngimutume agiro ige ni bia gitagiro andehere no ndungithi guthukiria ritwa kuri andu ni ndakwira mundu gwito Saimo ndi gutire bia ndaheirwo ni mundu na bia iria twereirwo cia kurihira andu transport ni umenye Meru ndari na bathi 10 Embu ndari bathi 10 Naikuru ndari na bathi 14 Nairobi yari na bathi 12 Murang'a ndari na bathi 3 Thika Kihio Mwiri ndari na bathi 1 Kandara ndari na bathi 1 bathi icio ciothe tondu ni tweritwo ni tondu wa guteithiriria undu twabanga na ihenya no ni tondu wa guteithiriria aria matari na fiana no mende mahoya ri nona gore ndika mahoya kinya kure KICC mundu mwe kiuga ni kurugamire na tukirwa atiriri bangai ka budget ka andu aria murenda gwika atia kurehe ndakwira atiriri gayiro tura muoyo budget ya bango tugithi kurikiriria ndahanire ta mundu wa tigo ewika weru-ini atungatiria aria mari hakuhe na mundu uria waugaga twike budget kugu uria ona ndimuhete ndumiriri agitiga akihoka andu aria hekire araheana akinjeheria ni nani ngiugo ndumiriri yakwa ti ya biari ngieherera kiundu kiu na ni twacereirwo muno kinya ni horo wa tent sound na kuri na gwetha ngari cia kurehe andu transport no andu aingĩ kuri andu aingĩ muno meriheire riu twarihagira aria matena hinya riu ri ni ngiona tondu uria araiga ni kurugamirira na gutiri kindu aratuheri na ni tutangathite mahoya maya ri me kwaga gugathuka ni ndoire bia cia kanitha iria andu amana ruta
ngiuga ngwamba gwetha sound ngai uria uturaga moyo wombire iguru na thi ngioya ngiri igana sound ndarihagio ngiri 300 kuma guku uthikinya kwanja ndaritie na ngoni wa Thoita tutigitie thiku tainya ngimuikiria ngiri igana ngimwira ne cia deposit tondu ndiona andu maigite mekurehe macini matiraria na thiku ni ikinyi ni ikinyire ngiri iria igana itari ndetia kinya ngoni wa Thoita kinya umuthi uyu no ngimwira be ikare nacio ndato gubanga kesa kana crusade ri tukahuthira Saudi yake ndikiongerere bia icio ingi ya andu atinde akijokeria noguo nima na ngoni wa Thoita ni uyu guo nona ni riu kira twerito gikurugamirira nona ni ndaje gucoka muhuku haya andu aria atungatiriri na ni mikora ya andu ni mikora ya andu mathire makinengerwo bia manengerwo bia ona makigira matianjirire muthenya wa kugira ni ndonaga kindu thainya cio tuku ngikirio ngiri 100 meri no transport na gutangathithia Inoro to ni ndatangathithirie Inoro TV na radio machikiria ngiri 200 ngiri go ngiri 200 ri na indo ici transport na gutangathithia iroka 1.9 ri gwika atia ngimoria tiriri ngimahurira thimu bishop ucio ngimuhurira thimu ngimuria bia ici ri ni ciaki akijira bawa icoi ni tukubanga ngimwira mumenye tutirenda mahoya ma magathuka kumbe maundu-ini macio mothe mareka ni magaruranirie maundu maoya bia maheo bia magayana ngiri 200 ngirigori ni gutangathithia ciacoka cia gutangatha kana cia Saudi kana transport ni ngioya bia cia kanitha cia mwako ngira andu kanitha manjitikiria to ni twatangathire mahoya ma matigathuke ni ngiriha ngiri 400 Inoro TV na radio nona na noigi ona Inoro ni rihagia goro koguo he thiku iria tweheririe nigetha ndangathirwo thiku icio bia cia kana cia coka transport tutigitie thiku imwe na andu ni maroria tugoka atia andu ni maroria mwatwiria tubuku ngari rona cukuru ni iranegena na ngari ici ni ikombũragwo Saturday ni tutigitie thiku imwe ngietha ngari ngicoka ngietha mukurino witagwo Sami Kamau ni umui na chairman wa kanitha ngimera mathie Embu mathi Meru mathi monane na machairman mau mothe aria marugamirire ngari muthie cukuru mwike atia murihe mathie ri magithi mathiururukite guothe magithi makiriha cukuru bathira ciatitio cukuru makiriha Meru magithie Kirinyaga utiathire magithie Murang'a magithie Naikuru magithie Nyahururu bia ciothe ciokire 1.9 ona iria ndahuthirire ciari cia kanitha riu ri ucokete kuigwa mundu akihuthirwo ni shaitani ri akauga ati ni waheirwo milioni 10 ri na milioni 60 ri ona ni kirigi gikorwo ngika ndina milioni 60 ona ndingikiamba kuma nyumba iyo njikaraga ya mabati nyambe njake milioni 10 ona kiuria ni riri mbeca icio uraheo ni kwenda uririe mwiroreri kiuria na ndukaigue thina na nie ni kwenda kwira kinya waheshimiwa acio maheire atungatiri acio mbeca ukuru nio mehokete mamateithie ni mikora na nie ndamerire ni ndumiriri yakwa ti agwetha bia niguo nderire atungatiri acio no makinjira ona tugikaga uguo ri hoka kindu reke tugeka atia reke tukoya ngimera nie mutigathukie uhoro wa no kono muramenya uhoro ni ugathata nie ni njikite mahoya manene muno ndiwika hatari muheshimiwa nona andu aria ndakwira bia icio ciothe magayanire ndakwira ma Ngai uria uturaga muoyo nyiri mahoya-ini andu aria othe mokire na nie ndarehire maigire omena mbathi cia kuna cia Meru aganaku ni mekurehe andu tiga metheria hema-ini iria
Pastor Dorcas aikarite atungatiri cio methiri atungatiri aingi makimarehe hau nona marehe atungatiri acio ri riu uria weka introduction na kuonia mheshimiwa Pastor Dorcas andu ni mokire onanirie hema-ini ria twari koguo hari na andu a Nairobi aria tarehete na amwe ao anini muno no kuria hema-ini ria guikuruka uguo kinya mwisho guikuruka u ni ndarehete andu na menda kurora marore kinya video yo andu aria ingiuga nie ti ndarehire ni kwaya iria ciarehetwo he kwaya ari mwena uria na mwena uyu hemeno engi ari na atungatiri maikarite mwena uyu acio mari atungatiri a Naikuru atungatiri 400 nona koguo andu aya ri marire mbia cia transport cio kai gutire tutiatagathithirie matiarutire mbia cia adifati matiarutire onaki ona moya mbia matianjiririe atiriri tondu ni uhuthirire ngiri cia kuigana watuma kuria ri ndeke twambe tugucokeria nona koguo andu acio ri andu acio mendaga tubange mahoya me ma biacara no ni ngeigua ngoro yakwa ni ekate ni arega niguo na ni mageragia muno ni makoretwo makigeria muno tondu ni marona Pastor Dorcas ni arathikiriria na ni arenda twike mahoya mau tondu pastor ugire agikorwo ni mumekuhere kihonia kia bururi ni twike na tuthiuruke ku kungi no tondu andu aya ndungata icio ni mikora na ni ndigiconoka ngiuga uguo tondu riria Maina Njenga ingirire na andu ake nake ni ingirire uru muno na ingirire ta mundu woka mahoya nake ndaingirire na gitio kiria kiagirire hau ni njugaga tondu mahoya ndungiingira tari siasa ona Pastor Dorcas na guthi gwake Dorcas ti kura orire ni kwehera ehereire maundu mariku magiconoko andu acio matoranire Pastor Dorcas auma mamumire thutha kuma hindi iyo ri njuragia atiriri one mathiete makonana one mathiete magatariria uru wakwa na wega wao one mathiete magakiuga ni ndarehete Maina Njenga ore magithiete makaigaga tukihana ore wothe makiugite ndikiui no ni ngwenda kumera tondu Saitani ni atuhitiire mundu amenyerere utungata wake weto bishofu twika bishofu mukinyaniru nona na ndio horo cio na tigo ngubangite kwaria ni uhoro werehe no ni wega gutheria uhoro wa mahoya macio manyiri tondu mundu ucio ni arandakaririe muno kunjira ni ndahetwo mbia icio ciothe ndaheagwo ni mwena wa opposition na ngaheo ni mwena wa thirikari ningi ciari ciaki mundu wito Simon ngunengere mbia na ti bibilia uragura ti ni ciaki ona mbeca icio ciheanagwo ku milioni 10 uraheo no mundu uyu wenda kunjeheria channel-ini yaku na ndeto cia uthukie ngoro tondu urakora ndirehero kienda njehere rugure njethera DCI ukaiga ni heto mbia ukaiga taruni yo mwana gyo tondu ndithite kinya ngari 40 rwacio uguo ikuo mundu aje gukugwetera DCI na maundu mangi mundu ucio na gugwika uru no agwike agwikithie nona na nikyo mundu athiaga kariboti na wakiri waku agaikara oi kwina undu ungiume nona tondu uru muno na ona nyamu yo ndirio nayo iyo ya kuga milioni 10 na migamba yake ihau igende kuga ataririe mbia icio kuria ndahereirwo ni hare ni tangienda bara na ni macira ma wana ndingenda no ni wega tondu watho wiho ukugitire ndina right ya kuonerwo kihoto giakwa na ina right ya kuonerwo kihoto giaku no ti wega guthukagia ritwa ria mundu na ndeto hatari kurudi na milioni 60 kaite kici kuria milioni cigana hindi ngiathire ona ngure Dewi agikorwo ndendirie ngurwe ciakwa ciothe milioni 4 ngicineana kanitha-ini we no ndendagia ngurwe cia mwisho ndendirie milioni icio ngicineana kanitha-ini ile ndendathiaga nyendetie ngurwe ni ile mbia no haria kurino tutariaga na tutareithagia na ninge menya tondu kurino mutirandeithia ri ngureithia ngurwe nigetha mumene biu ningireithia ngurwe ndogiaka ciugo nyingi muno na cirio kwendie ndamomora ciekuo nyingi muno no nie mbia ciakwa ndona 300,000 ngaikia kanitha-ini ndona 500,000 ngaikia kanitha-ini nona nie ni ndaruta wira munene muno nona koguo na mbia iria ingiahotire gwaka nyumba yakwa nacio kana hote guteithia mwana wakwa nacio ciothe ndatwarire kanitha-ini to nie ni nderiririe muno na ni ndurite nderiririe gwakira Ngai kigongona ona koguo njuge atiriri
maundu maya mothe mekikire ri mutugati ucio mutungu muraihu wekaga introduction niwe ingikuithia mahitia macio mothe mamahoya mariku macio tondu no cio no wa mungiki agetua ni mwega muno athi mwena uria Pastor Dorcas ni mwega muno no athi na guku ni murata wa mungiki gutiri information ya tari nayo nona na kuma hindi yo ndari ahurira thimu oneyo ona kunjuria mahoya twarikia atia ona gwathia atia murikiri atia tondu ni maraconoka tondu moire mbia makigayana na matigira thie njire mundu ucio andu awa mahe mbia ni kuria mari ni kuria marire na ni ndatigirire kinyanja ni ndarora ngari ciao gutiri ngari andu yokire kurehe andu hau one mo yao tiga ngari ciao ciokire hau koguo andu acio ri ni mekire uru no ni ngagoca Ngai tondu mahoya maitu matiathukire na andu acio mendete tuconoke na makageria muno mwecimu ange guthikiriria agutie na hena mundu ungi wi hau onaga to kumutunya mwecimu ucio aye guthikagiriria umuthika riu uguo niguo meiraga nie wa mbere ndi handu ati nie nyendaga ati tukorwo ona nao tugitwarana kana ki no uhoro wa Ngai no kinya twarie koguo ri nie ndiokite kumatunya mwecimu wao ati athikagiririe na nikio urona kinya twarikia mahoya maya mangi ma prayer mekitaga wate prayer king second round mekiro Kirinyaga na twari tuthiuruke bururi wothe tugikaga mahoya twajitira mauti Kenya no mabangire mahoya Kirinyaga na matianjitire koguo ono uria ri nake no athikiririe uru uria riro ni andu ariku tondu nake ni hokete atungatiri acio tokone na fee ake nona na andu acio gutiri undu mangi muteithia wena kuri uri acio ni akumuriaga mbia na gwicirira megwitia mbia nona agikorwo ni twakianjitie mahoya ri ta ni ndatwara ndumiriri maya makeri ri mwaga gwitana niki mwaga kunjita niki kai werirwo atia we utanoria Reverend Maina mwagire kumwita niki niguo ni ri ndagithire ngarama ira twathire na ithuĩ ri tutie na thina no ndu wothe na ngarama iyo Ngai ni no njoi no akandiha na nikiona Ngai ona tuhuthirite kigina kiu kinini Ngai ndari arareke kanitha urugame tondu menyekire ndanyita uguo mariathi agithiete haria rwanyithagiri igana Ngai ni tuguconoka ona mundu ingi rutira ngofia na njuge Ngai wa moyo amurathime muno ni gavana wa Nyeri Mutaikahiga niguo tondu tutigitie thiku igiri anjuririe mahoya maya ri tondu ndie ndiraigua uria mibango ri hana ri inyue mubangite atia nie ngimura nie ndi mutukanire akinjira aca na ithe ti ndaiguire ndumiriri yaku ngira ni Gathe wa Gacagua na ihinda ni ikinyu akinjira tiga riu kugieka ha ni ho riu ndateithikire gavana akinjira tent na sound akinjira ni nguguteithiriria mahoya matigate na ha ni ho ndatigire riu gwetia Ngoni wa Thoita pia iria tondu gavana ni ekate nege ne kurugamirira na kindumira namba cia andu acio ni ria ndaiguire uguo ndaiguire ngoro yakwa yahona koguo ni ndahire mwena wa transport na gutwara Inoro na kiria na Kigoco FM no atungatiri aria gutiri ona 11 marutire riao uguo niguo mateithiririe tondu moi guka mwecimiwa haria ri moi ni tuhure biashara no ndu cio niguo ndaigire nie ndigekate nie ndikawenda koguo ri njuge aikorwo wana huriro thimu ni mundu akwira ati mahoya macio ni ndaheirwo mbia milioni 10 ni ndaheirwo milioni 10 ni kidiki ndaigatiriri Ngai uria wonaga hitho-ini arona niguo atue cira ucio na kihoto hari mundu ucio uraria na mundu ucio urenda guthugia ritwa riakwa na kwira andu maundu ta macio niguo aria maremwirorera gwake mamwirorere aria ni mekunjirorera ni manjirorere na ni gutie mundu ndera athame channel-ini yake aca tondu andu ayo makoragwo guku nio meroragira Inoro nio meroragira Kameme nio meroragira Saimo Kei nio manjiroragira ndi live kanitha-ini ngihunja gutiri mundu ukoragwo na andu ake niguo muinwa ri boinaga akauga ati ngoro ya mundu ni muhenagia ikamwira guku thi ni egutu no akariganirwo ni ihinda hetwo
Nona andu aya titu niguo acirika aria hunjagiria ti akwa ono ucio ugaga ati acirika aya ni akwa ehenagia muno no ukire muthenya umwe wikore wina mukaguo na ciana ciaku kanitha-ini gutari mundu niguo tondu Ngai ni agaruranagia maundu ona mukaguo no ukore athiete Ngai agaruranagia maundu kurathaka na Ngai ithuĩ tukĩiguaga mugambo mwene mugambo ni tuiguaga kai Ngai uyu gutarona Jesu arariria thamaki cie mai-ini Petro akarara utuku mugima na ha mathia gutega ri ni kuga manathi ringi gutega na makona uteithio nima no Ngai ariria thamaki Jesu ariria thamaki mutikae kuingira makirara heho-ini makihurwo ni rwagi maundu maingi kinya kundu mekunyitwo kinya ni rimonia kinya mwene thamaki oke mwene riria akinyire erire Petro riu ni hindi twara haria niguo thamaki kiigua mugambo wa mwene cio nona cikiingira neti-ini cia andu acio koguo ri ona acirika ni maiguaga mugambo wa mweneo niguo tutige kuga ati acirika akwa te kanitha wakwa no ukue no hunjio ni andu angi ukiwa ni wa kanitha ni wa Ngai nima ona koguo ni njuga ati korwo twagia na thayo korwo twendana bururi witu no hone tukiuga ati mwena uria thirikari ni njuru mama mboga ni muru onawe amba wirore wiuria atiriri nie ni hahitagiria ni ati anjagirirwo ni gwika bara ici ni ciakita no guo ndaria mundu ngi no undu uyu na utue bara no ni wega bara yothe yuka na gitumi kianga no ni ndaria kirage thiina wakwa nigetha mundu ta withe andu matirakuragia njaga guka niki niguo niguo riu ndirego guo nigetha riri mundu ucio uranyonaga ku amenye ndukana njurie ku nona tondu ndakwira kigando ngitha no ni tutikire twahitania tutithitania ni ko ni tuhitanitie ona ndiri ndona tuikarite tugacokanĩria kana tugeka atia ona riria ndanakorwo itari guku wanahurira thimu ngakwira ni kunyitana koguo ni nguga atiriri o mundu ni arugame na musimamo wake ni ehunjie ucio ungi ahunjie mundu aikare ekibi yake na ni nyendete mundu wothe aria marathikagiriria ni ndimendete ucio rani hostaga ni ndimwendete Ngai amuhande na athie kunene nie ndingikenerera kugwa gwake niguo ingikenerera gukira gwake tondu okira kwina andu angi mokira maririaga we makanywa we no nie wagiciria uria gukira ri na ni ucoke urehe andu mahure ngweri nikio gikeno giaku ri maundu mau tutigagira Ngai akamatua na kihoto na riu mundu na kurehe ati muhunje nigetha akweherie ona ende mundu ucio anjirite atiriri no ri ukehera guku ukamaka muno ni njui ngarehe u na kanyamu gau ndinaku ni njui ngarehe u ngimuria ati riu ngimenya maundu mana ndamwira ni nyonaga ni ngehera guku ngiona ni manjia kwanja ni anjia kuhingia maundu macio koguo ri gwakigia thina ri kai ndirabatara kwirwo uyu urarehirwo ithe tiwe to ndakirago wehera ri ni njui uria ngarehe na turage ndaga guka ahuragira thimu tukura muthenya arugamia koguo riu ucio wikuo ri niwe gwagitugite ndehera ri ndeherio ri niyo guka ni okay fataire tikiugo kia Ngai ndahunjie mwena uria na ni hunjie mwena uyu na ni hunjie mwena uria tutari na bara tusonge mbere tie kuruira nyumba ya Ngai ndungigia na wiru na kanitha atike kanitha kwina ite ciragura ati tondu nituka haha twera andu matuteithie kugura giti mundu atuma 1,000 mundu atuma 5,000 ati tondu twetie na channel ri we ni wagia bara no ndu ucio ina mundu uyu onuragura gitiri arariganirwo atiriri mundu no yo gurite kia gia kanitha nona mundu uyu ri andu aya ri kuri makoragwo mathondekete group ya diaspora koguo manjanirie na ithui ona mundu uyu atari aja channel nona koguo ni kuri gikurufu group ira igire ndikahinga group iyo kinya riria kanitha ikarika riu we wona kindu gioka ugeciria ni ati ni andu aya urakoragwo nao ni mundu ndite ni mundu nyumite thutha ihinda inene ni mundu hoire akona Ngai koguo weri etha rumiriri na njira ciaku nona na nie kugathiriria kindu itoyo horo wakio ndingihota nie ndingihota nie nyendaga kwaria uria njui niguo
no ri itoe nie ndiekaga atia nie ndingiaria koguo njuge Ngai witũ ri arotuiguĩra tha niguo na tutirihe na riri Thumbũria haha Jeremia 4:7 na kwa tutirihe na kiugo kia Ngai Jeremia 4:7 na niĩ ndie mũndũ ngwĩrehere kwene kana ki andũ nĩ mathikĩrĩrie ũcio oka mũthikĩrĩrie ũcio ũngĩoka ũcio ũngĩoka nĩ athikĩrĩrio no tũheane gĩtĩo Jeremia 4:7 na nĩ wega mũndũ gũikaraga akĩmenyaga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ tũrĩ wĩna thũ nyingĩ nĩguo thimũ ĩyo thome na ya thimũ nĩguo thome na ihenya na mũndũ nĩ ũru mũno ũhana ta mũndũ gũkinya ha borithi mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũngĩgwĩkithia kinya ũru na nĩ nyendaga kinya kũmenya DCI ũcio nũ inataka kujua Jeremia 4:7 nigetha uigue maundu maria me Biblia-ini nimo maya marakora andu makagora magakora ucio bururi ugagaite wothe niguo ugagaite wothe riu no ukore kinya mundu aragutishira te wathi handu hangi wethage andu mandikage comment rumo uyu ai andu nimekaga uguo ni kuri andu mekaga uguo kendu makona time no reke ngwire Ngai agiuga ni gukuoya ona ndaroraga ka wi muhonoku ka nduri muhonoku nima ona ndaroraga mbari cianyu Ngai angitwa gukuoya no wicire ti urathi kugwithia mundu wikore ni we uragwa nima niguo koguo ni uhoro ndi utheretie wega piu nigetha mutikana njurie wathire ku toni ndikenda na Ngai andeithie ndikana gwetanio na kambuni iyo ndikunjira ni iriku na nirahitha muno muthugatiri thiku ici rahitha maundu maku muno mundu gutura hurago ni heho ati urire mwakinyanira muikara wanjarahurira maundu ngui na ndumite uteithike ugeka maundu ukariha runi rwa ngari ugathii ukaracia nie ngahuthika hau aikara hau ucokenie ati unjarahurire maundu ndigitikira na we mutume uone uiguikane haria turekira cuicio nini ndahuthikire guikara uguo ngiuga riu twike andu a Ngai ndamwihoya cogo twike ati ndarikia kuma ria ndarikirie niguo bara cianjia hapana thoma we muninani wa kuninukia nduriri ni muthecu njira akoimagara oimete handu hake atarieta muruthi warahukite ukoima kimamo-ini kiaguo nake eguka atume bururi waku ukire ihoru ona matura maku manangike matige gucoka guturwo ni andu tondu wa uguo wiohe itama wa ikunia mwihure ithuri na kieha mwĩhũre ithũri na kĩeha ti mwĩhure nĩ mwĩhũre ithũri na kĩeha nĩ kwĩhũra ũguo na mũrĩre na kĩgi nĩ ũndũ tũtirĩ tũrehererio marakara marĩa meĩ ma Jehova na nĩ gũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ mũthamaki agaikara ta akuĩte ngoro we mwene ona anene ake othe nao athĩnjĩri Ngai magegeare nao anabii mamake hĩndĩ ĩyo niĩ na niĩ ngiuga atĩrĩ Mwathani Jehova ti itherũ nĩ ta kũhenia ũhenetie andũ aya mũno o aya a Jerusalemu ukiuga atĩrĩ nĩ mũkagĩa na thayũ na nĩ hĩndĩ ĩrĩa rũhiũ rwa mbara rũmakinyĩrĩire rukama muda ngoro akinya atwaye guthoma handu hangi niguo eriga ati muninani wa kunina nduriri ona ithuĩ twĩ ndũrĩrĩ njaruo ciuga twĩ ndũrĩrĩ ciuga ndũrĩrĩ icio niguo muninani wa kunina ndũrĩrĩ nĩ mũthecu njĩra na hana ta mũrũthi ũgĩetha kĩndũ gĩa gũtambura niguo tondu riu mucukaniri nĩaumĩte kĩmamo-inĩ okĩte atũhĩtithanie nawe okĩte ahĩtithanie mũthamaki na andũ arĩa mamũteithirie kuona ũtongoria okĩte ahĩtithanie mũthuri na mũtumia kĩhiko gĩthire
okite akuriganithirie haria tumite nawe wanjie kumena uhure hatari na gitumi uhake ndoro na fiu we mwene kinya ngoma we wiki ni aramenya uhoro ucio ti wama uguraria no watunyuriro humuru tondu mucukaniri ni umite haria hari hake na agatheca njira akarora kanitha-ini akarora ihiko-ini akarora mabiacara-ini akarora naku nigetha atuhitithanie atuhinyiririe angi moragane angi mathirire barabara-ini na angi tumenanage gutari na gitumi tungiaga gukurana saitani ni muthecu njira tuko na shida tondu ahana ta muruthi na arenda atigirire ritwa ria Reverend Maina niria coka thi tondu ni umite haria hari hake na saitani ndakenete ni uhoro ucio njaragia kuri guothe ndanathiururuka chana iro-ini ciothe saitani haria oka kwarahukira ni kuga ndakenete ni kuria ndanathi arenda riu kiria njaragia atige ni agicokia thi atigirire ati mundu uthikagiriria ndarathikiriria ahana ta muruthi no hakiuga atiriri ni gutuma ngoro nyingi imake na cinaine ni gutuma ngoro nyingi ige guoya ni gutuma nikio turetherwo DCI tondu mucukani ni atonyete ngoro-ini cia andu nigetha magwithia aria angi nduronire kinya Bishop Ben Kiengei riria marari na kuu hindi marathiete mekirite kiria mugathi ne megathi chain mutumia marari nake wikirite mugathi nigu karigu atiriri saitani tone muthecu njirari mugathi ucio no utwiro naguo na no maige we muhoi ngoma na no maige uria mekwenda no we ni uremenya taru we ni ui Kiengei o haria ukimui kuma twicimba uria hana akihaka ono ngono ni kwiragwo ati kanitha icio nene ni ihoyaga ngoma ni kwiragwo mundu ucio wone na ndugo ni ngoma riu guti mundu ithuĩ utakiwiki na ni ndenda kumenya kanitha ici nene cianjagia ate nigetha ikinye hau ni Ngai yukaga kuri mundu wanjagia haria thi toguo nyanjitie na ni kuri mundu ugiaga ashirika na muthenya wa mbere tondu kanitha wa Kiengei ni kanitha wa kugia ashirika na muthenya uyu umwe riu uria tui Kiengei ri no guokite ri taru no uke kuiguithio ati ni ahoyaga ngoma no urigwo ni nako ati kinya mundu akwa kanitha-ini ati ni ngoma icio iraria indrona ni marekirire migathi riguo undu wa wana mundu wagite ndeto cia kwaria mundu wagite undu wa kuga nguna fiu handu ukenerere kuona Bishop Ben UK niguo handu hokenerere anateithia mundu we wetha kaundu karia marari guthie kuiru ni araingirire kwa Illuminati ni araingirire kwa Illuminati na ni ndiramenyire andu megithina hoire mundu kanitha-ini kawera mundu utaraigua akaigua niguo ndiri na asirika batukuithagia magerio mangi ndareguriirwo tutambaya ni mutumia ore mundu onaga njagirwo kugura mutumia mutungatiri wakwa Gasibu njagirwo kugura karatu kathogithi mutumia agethi supermarket nona tutambaya twehuraga thithi nona tu agiukana kabado tubado citatwiri uguo ni ndakenire muno na ngiuga Ngai akurathime no ni ndoire gatambaya kamwe indi kihura thithi no tatungatiri aria angi itakiri ndehura na kangi na ni ka mbere na ndi ndona mundu wa kungurira no comment-ini ni ndonire saitani wa thecete njira mundu ucio riri anjirie kuigua ri tondu ndaiguaga ri ndonire comment-ini mundu oiga atiriri ni maroho maria me gitambaya-ini kiu ni ngoma iria ciina gitambaya ati ndungimuhoera utena na gitambaya na no muthenya ucio ni ndi ndehura na gitambaya kiu riki katauru kau ni muthenya wakwa wa mbere na ndarumo na muthenya wa mbere riu twina thina munene muno tondu saitani athecete njira agathi makanitha-ini agathi social media akaingirira ndungata cia Ngai tukaiganirira kinya ithuĩ turwage kinya kindu hatari niguo no ni atiriri tondu wa uguo ri akaiga atiriri ni gutuma kinya bururi ukire ihoru na muthamaki amake muno ona ainaine tondu mucukani arathi kunyarira kinya ngoro ya muthamaki akaugiririo muthamaki akamenwo ni ciana muthamaki akaugiririo kanitha-ini
muthamaki akameno ni kabira ciothe tondu uria muru ni athecete njira niguo hakiuga atiriri kirika tondu wa uguo ri twihumbe iguo cia makunia niguo nigetha tuthaithe Ngai koguo nona ni turaheo kiria kihonia niguo hena solution niguo thina wihoi ni athecete njira atana gukinyirira kunine ri atana kinyira gwithia ngari ri atana kinya arunde ndege ri atana kinya kiiko gia kugithire ri atana kinya kugwithia Reverend Maina wa OTC ri niguo twihumbe iguo cia makonia na tucihure githuri niguo na twacihumba tukerwo atiriri tukaire Ngai ti kuhoya tukaire Ngai to ni kuri tofauti ya kuhoya na gukaya mundu rakaya ni mundu wi thina-ini bururi witu ihinda riri turabatara tu o gukaya niguo nona turabatara o gukaya riu ti kuhoya bururi wina thina thibitari ni ciagire ndawa atongori tu no kurwa social media no kurwa turabatara twihumbe nguo cia makunia tukaire Ngai na kiaraiga ne gutuigwa no tware goguo ri ai kanitha-ini bururi witu na guothe tondu saitani ni atwihitiire nigetha atunyarire na tige atuhukia Ngai witu arotuiguira tha na twende muno tondu kwenda kuongera uhoro ucio na kiugo kiu no kio nguhaririirie no tondu twaria muno ri ndaiga tono nguite ni guthoma kiugo ri ndirihe na kiugo kiu o mundu thina ucio ragerera ni wega umenye ni kuri mathina manga Ngai na ma saitani na ni wega umenye mucukani ni atonyete ni mite hari hake atengeranitie na mundu wi America atengeranitie na mundu wi Dubai atengeranitie na andu me Saudi tondu ni aumite hari hake ugathie guthukuma ukahinguragiro macira we bururi wanja ugathie guthukuma mukahikania mundu agagutunya ciana tondu saitani riria wathire aumanirie nawe akiuga ndukagia thayo kuuri America muritu maria mari kuo na Jeremani na kuria kungi ma bururi macio mothe na Qatar saitani ri no amwihitiire ona ithu ni atwihitiire atana kinya gukungaura ri atana kinya gutuma oigwe to kinyete muico tongi uraga ri thaitha Ngai niguo mukaire mwite na hinya nake muthinjiri Ngai waku uri otwite niwe aguthaithanirire nake Ngai wi matuini aigwe na arehe kihonia arotuhoneria bururi arohonia ngoro citu arohonia ngoro yaku we wi thina-ini we muturire ukurituhire muno ni njui ni kuri na njira ya Ngai na Ngai ni gugutwara kunene ni tondu ni ahotaga njuge Ngai amurathime na mwike wega njitagwo Reverend Maina wa OTC niguo na ndi mutungatiri namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 na andu aria manduite muthinjiri Ngai wao Simon andu aria hoyagira no iti andu othe ukihoyagira ni mati andu othe ni kuri hindi ya ukihoera andu othe no ni kuri mundu ukuragia kiroto no na ndo twike muthinjiri Ngai niguo ni ndina na begi ngeni iria ndirenda gukuhoyagira nayo niguo neo ndiramitanga haha na andu amwe ni manjitie kugia nayo we wona ndakwandikira nipigie na hii namba na WhatsApp umenye niyo niguo na namba iyo ndukamiheanage niwe ndahe we hoyagira andu aria ndutanitie na kuma haria kiambiriria uguo meyongereire mokite uguo mundu serious mundu rabatara mahoya ucio ndirane na mbeo aya ngireke twarie na 0723 niguo na tondu rugo no gukiagiriire tondu andu aria njaritie nao na thimu ino kwanja andu guku Kenya ri kanitha yagire gukorwo ina andu milioni magana meri kanitha no riu andu angi nie ndigaoneki wahoera mundu aringiro kiama ahona cira wathira athia kuruta testimony kundu kungi ni ucio umakaie niguo no ningenaga ni aria moka kanitha-ini na aria matuceragira mundu akaruta testimony ya Ngai uria ekite tuhoete kinya ira Friday kwina andu marokite he mwana waturite orite na ni ararehiro kanitha-ini turacokia ngatho Ngai amurathime na aria angi me kundu gutiganite tuhoete nao Ngai ageka ni wega kurutaga testimony tondu Ngai ni akenaga nyundu wa undu ucio njoke njuge Simon turatangathite twina kesa na ikuru na nitumitiririre umuthi tondu mbura ni nene muno
na turona ni wega tondu ti macindano meho ri tumitware mweri wa gatano no ni tugutangatha tureke mbura ya betwika twike niguo kuonekana nyonekanaga haria town ukienda gutucerera Sunday ukahare kanitha-ini haria stage ni ya Murang'a kanitha ucio ina hema nene iriganitie na petrol station ya Toto. Wednesday tukoragwo kuria Nyamakima building yetagwo Moroline House wambate ku iguru no kinye tene tondu maje gukinya thaa 8 thaa 9 thaa 10 na angi mararaga Moroline matwetereire koguo kwi mundu ukoragwo raini-ini thaa 10 kuu ni ukete ni ugikocereiro ni ugutwaga muthenya Friday ngoragwo bypass ya Rwai ni kuo ngoragwo na ni wega uthikagiririe uhoro uria twaragia no kareka ukarika nigetha ukamenya kire turauga tondu ni ndirahoya Ngai mweri wa gatano either ukiambiriria kana ugithira ni tukweheria office town nyonagire andu kanitha-ini o Wednesday na Friday nigetha kinya ni undu wa parking andu ingi ni magiikaga muno koguo ugathikagiriria muno tondu ni tukweheria office town ya Wednesday tumitware bypass ya Rwai na Friday tukona andu njuge Ngai amurathime na mwike wega yongenda guturathima kindu giaku tuwake kanitha Ngai akurathime yongenda kurathima studio no Ngai arokurathima barikiweni sana tunawapenda. Asante sana. Thank you muno Reverend Prophet Maina wa UTC na njuge bara ciothe ri tutigagira Ngai na Ngai ndagetikira tuhotwo muthenya ona omwe ona uriku no na maundu mariku mangiumira to ni njuko anaumira huhukanio nyingi na maundu maingi no Ngai agaturwirira so undu ungi njuge ni ati hindi ria urageria kurunda mundu uri ungi kana kuithia mundu uri ungi ri neno ru ndiraria generally ndiraria mundu wothe Ngai niwe woyanaga na wira uria Ngai ambiriirie ri gutire mundu ungihota kuurikia Ngai no uyo ngiurikia gutire mundu ungihota kuurikia uguo riria ndoka woka kurwa na Saimo ati tondu no wona kaundu umenyeti ni ukurwa nani ukurwa na Ngai na nduri hindi ungihota Ngai uguo ni ukuhotwo niguo uguo ni thank you muno na ni Paul ni undu wa maundu macio maragithii na mbere ndiramenyete uguo wothe na no ngukigeria gukinya tondu he maundu maingi ndirakenda kumenya na ni ndirona mahithite muno ndurenda kunjira no wendekire mutungatiri ni njui mutungatiri nyenda kumenyera na ngoro ya mundu ona mundu mundi kwenda kumaria ona ndikubangite niguo ndi uria ndiuka ni roho kana ni kiki andu arerio ndu-ini ucio no ni wega gutheria nigetha mundu ndakaorie gwathire atia niguo na mundu ndakangue uru thank you muno na Ngai akurathime ni guku wakigwa guka na andu aya ni maragwitia muno anytime any day Tuesday ni go twi live Tuesday ni tugakorwo na live by the way Tuesday ni tugakorwo na live utuko Ngai enda kuma thaa 3 tutakuwa hapa live ugogakorwo wi hau nigetha tukanyitanira. God bless you so much, we love you so much, mugene ihinda riega, asanteni sana. Na itanarikia nguririkania ati ungikorwo wi hau na wina interest ya kumenya all about video production, that is video shooting, video editing, ungikorwo wi hau twi haha ni undu waku na no tucerere guku gwitu tukorwo tukigufundithia undu ucio. Undu ucio ni mwega muno na no wagirire ihinda-ini riri turi na ndirakwira andu aria makoretwo magioka guku gwitu makalan maundu maria tureka, there are people who are doing very well, ni andu maruma guku mena information njega muno na mundu akahota guthii kwambiriria undu wake. Uguo angikorwo muciari wi hau na hihi wi na mwana no wende athome kana oke erute kothi ino gushoot video, kuedit, content creation, DJing, maundu macio mothe niturakuhe chance iyo. Na ungikienda gutukinyira tuhure na 0724333313. Ndakwira ino kothi ni njega. Ino kothi ni njega muciari kana murata wakwa we uratwirorera. Na ndukerira uko karibu sana. Asante sana.